ngatho haha turi engineer taoni handu hagwetwo Silent na haha ni hamwe haria hari rugano runene muno rwa taoni ya engineer kihumo kiaritwo engineer na haria taoni ino yanjiriirie ngoro nginyitanira na umwe wa aria maikarite guku matuko maingi tukimenya kihumo kiaritwo riri ria engineer ni kiriku. Karibu sana Inooro TV, tutaririe guku gwetirwo engineer niki na hihi taoni ino history yao yambiriirie atia? Njitagwo Maina na ndi umwe muikari wa tauni ino ya engineer. Tauni ino ya engineer mbere biũ kĩambĩrĩria gũtiarĩ tauni, nĩ garage yarĩ kuo ya Mũthũngũ. Nyũmba ĩrĩa mũkuona harĩa ĩrĩa nĩyo yarĩ garage ya Mũthũngũ, nake Mũthũngũ we mwene wabici ciake ciarĩ mũciĩ mũkuona haha. Rĩu Mũthũngũ oka garage aikaraga gũkũ, oka garage maũndũ make tũrani twake na ndũ ciake ciothe ciakoragwo gũkũ, na kuo kũrĩa gwakĩrĩ garage. Na nĩ ũndũ wa andũ gũtũmwo, matereba gũtũmwo makerwo matware itinga kana matware kĩrĩa thĩinĩ wa engineering, andũ a gũkũ magĩtithania kũndũ kũu na engineer, tondu nikuo kwari garage iri henene muno cia Mũthũngũ wetagwo Ng'othi, nake Ng'othi aikaraga kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩkũrĩa ĩtagwo Ng'othi. Rĩu matinga make na indo ciake ciothe cia wĩra ciothe ciokaga kũripĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũkuona haha, na kumanagia na hau rĩ tauni ĩgĩkĩambĩrĩria gũkũra. O haha tũrĩ ndĩrona nĩ njĩragwo nĩ harĩ gataoni kangĩ getagwo Senda Moto na haha thutha kau nako koĩkaine na kĩna rĩtwa rĩu rĩaumire kũ? Rĩtwa rĩu rĩaumire o maũndũ maringaine mahana ũna, na nĩ kaĩria kega, tikoragwo na ũru kaĩria kau. Okorwo kwĩ iria biacara njega nĩ iria ĩyo, no andũ nĩ mamĩringithanagia na maũndũ mangĩ. Thengio. Ngoro ngĩaranĩria na mũtumia ũngĩ haha, engineer ũmĩoĩ atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Felista, wetagwo Thua Romano, na haha ndũgamĩte nĩ mũciĩ wa baba agũrĩte kuma kũrĩ Mũthũngũ. Engineer ĩ handũ ĩna macamanĩrio ma tauni getagwo Gathara, niho macamanĩrio ma tauni ĩtagwo Thithĩ, tauni tũngĩ tũcenta tũnini Werũ, gwakwa nĩ kũrĩ marakorwo atĩ maracamanĩria rĩngĩ tene tondũ nĩkuo ngari cioyagĩrwo, andũ maumaga Mũtamaiyũ magoka engineer kwera ngari kuo. Tũkaiguana haha thutha nĩ harĩ Senda Moto, ũguo andũ mamĩcambagia nĩ tauni ngumo njũru kana nĩ kũndũ rĩtwa rĩhihi nĩrĩo rĩtũmaga andũ mecirie nĩ kũrĩ maũndũ moru? Okay, niĩ tondũ ndĩ hakuhĩ na Senda Moto ĩyo rĩ, nyonaga ta rĩtwa rĩu rĩaumire kaũndũ na mũthikĩrie tondũ niĩ njikarĩte gũkũ. He mũndũ ahingũrĩte handũ hetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ kĩndĩ ya Kenyatta rĩ, andũ metagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ, something like that. Koguo rĩtwa Kĩhiũ Mwĩrĩ ũngĩrĩthikĩrĩria wega ũgĩtranslate rĩ, no andũ maragia handũ maikarĩte ũguo magĩteretanga. Nĩ ngatho. No wakĩiguĩra engineer harĩa yambĩrĩirie kana kĩhumo kĩarĩtwo engineer, na hihi harĩ we ũrakoragwo na rĩciria rĩa atĩ rĩtwa Senda Moto riumĩte na mawaganu, hihi nĩ wakĩigua andũ a kũu tiguo mahana marĩ othe? No ũkorwo kwĩna tũmaũndũ tũnini tũtarĩ twega, no ti atĩ andũ othe a kũu nĩguo makoragwo mahana. Rũciũ no mũthenya tumagare itũũra rĩngĩ tũmenye rĩetirwo ũguo nĩkĩ, ũrĩa aikari a kũu maikaraga, mathĩna marĩa makoragwo mamagũmĩire, na hihi kĩhonia kĩa mathĩna mau kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Kuma gũkũ itũũra rĩa engineer kaunti ya Nyandarua, gũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura. Niĩ njĩtagwo Abuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta bamĩrĩ. Hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake?
Kifahari Homes ni marakoreria Broti Kamakis Kona na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwena maina dhitima. Na kuwa Kithioko few minutes umete Thika Garissa Highway dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishide shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room K7. Vimone 0704 000 111. No ginya tugirie bilju wana toka gwika uguo nie ndirakuhitha we negukumburania urageria kuhitha thio waku no riu arageria gutishana dini gikorwa turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwa atiriri gathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngere Ngai ni thengiu nyitanagira nani Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Nebe cia uteti igithina mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata othe maya mari kwarira ndama cia ituru iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inoro thaa ithatu nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarira-ini ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo niki gĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro camania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga post ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwĩgangaro Inoro TV. Ekagufurithia kaundu kamwe gukumakio muthi kunogora mwiri uguo ni kumwe kwa maundu maria matumaga uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa mundu ukinyanire. Angikorwo ni ukorwo wina ugima wa mwiri mai ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri tugakuonia to tukite gym nigetha ukinyanire thiini wa ugima mwega wa mwiri. Kathakame kau wona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingĩ muno ya mundu magego mainainaga muno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ kĩrĩa ũrarĩa iria na macio mothe tukurehagira thiini wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thiini wa station ya Inoro TV. Sesheni ya Inoro TV.
muthenya ungi mwega ari muthenya wa muthia wa mweri wa gatandatu ngihoka ati kana mweri ucio waku ni ukoretwo uri mugaciru wonjoria-ini ona maundu maria mothe ukoragwo ugika niguo gukorwo ukiyethera ciringi yaku. Umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria tukoragwo tukirika ndereti-ini ya wonjoria, na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria andu kana onjoria makoretwo makiganania mathabu mao ma wonjoria makiria muno mahinda-ini maya a Kenya makoretwo magiteta ni tondu wa kwambatira gwa thogora wa muturire. Biacara nini nicio nyitirire gicunji kinene kia utonga wa bururi wa Kenya no cio ciandikaga andu makiria kuri aria mandikitwo ni biacara itiganite, no riria biacara ici cianjiriria gicunji kinene giacio ni ikoragwo igithira kana kuhotoma gatagati ka ihinda ria miaka 3 na miaka 5. Umuthi tukorora niki kiriaga kingi na kogo ndereti no nio tugukorwo nayo thiini wa studio citu, na tugukorwo na onjoria kuma miena itiganite ya bururi magitutariria uria hihi wonjoria ukoretwo hana na hihi ni makinya mariku mareka gutigirira ati ani makorwo makigaciriria biacara ciao. Na hamwe na ageni aria turi nao ni Mwatha Njoroge uria ni mutaramu wa wonjoria, ni tugukorwo na Ann Muhia uria nake ni mwonjoria na no mutaramu wa maundu megie wonjoria, no tugukorwo na Morris Kimani uria nake ni mwonjoria, na ni tugukorwo na John Wabui uria nake ni mwonjoria, na nio megukorwo magituteithiriria gutaukwo hihi ni atia magikoretwo magika biacara-ini cio niguo gutigirira ati ithabu riria makoragwo magitanya ni riakorwo rikiganana na ririkana. No tugukorwo tugithii matura-ini tuko tukinyitana na andiki aitu a mohoro aria mekwaniria na onjoria nyitite mi kaunti-ini itiganite nigetha nao matutaririe mwerekera wao no uria makoretwo magitwarithio ni biacara muno makiria biacara nini iria maraterefana nacio kuria matura-ini. No mbere ya tukianjiriirie no wega gukuririkania ati no ukorwo gitwirorera kuhitukira kana no ukorwo gitwirorera kuria mutambo-ini wa YouTube, na no ukorwo kiaraniria na ithui kuhitukira 2288 ihinda riri mucoki ambe atuhe mohoro. Ni njitagwo Wambui wa Macharia. Nitaga muriki wa mwisho kitobo tukomenyithi na njira nguhi mohoro maria turi namo tucoke tuigire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Ruhonge rwa kung'ethanira no nyui wa njohi na dawa cia kurevia guku bururi-ini na kada ni runyitane na nyiti itemi matiganite gutigirira ni rwanjiriria kambeni ya guthomithia muingi uhoro wigie ugwati wa uhuthiri wa dawa cia kurevia mwena wa Kaboi guku ni mwena wa kaunti-ini ya Nandi. Ona atongoria na nginya aciari ni mathiite na mbere na gukorwo makiurio kunyita itemi kuhukia migendere no. Ruhonge rwa Nakada rukiuga athondeki a dawa ici ni mathundurite njira ingi cia guthondeka dawa ici kwa muhiano mithiguiti, undu uria urarituhia firigisheni ya gwethana nacio kuona ni irahuthika nginya kuguciriria andu ethi hari hamwe na arutwo. Tumekuja kwa sababu ya himizo la kusaidia vijana jinsi ya kuacha miadarati. Mimi ni mlemavu kama unaona, na mimi ni muimbaji, na pia mimi nimewahi kujipata kwa utumizi wa miadarati, na yote inaletwa kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Wakati mtu anakosa kazi anapata kitu inaitwa depression. Siku hizi sana sana Eldoret tuko kwetu zile hard drugs zimeingia na ni zile expensive penye mayouth wetu waesi afford. So unapata juu ya drugs mayouth wameingia kwa crime. Tungependa government iweze kuangalia upande, tungependa wadhamini waweze kuja tushikane pamoja ili tuweze kufanya hii campaign against drugs. Serikali ikijaribu kuipiga namna hii inakuja kwa njia nyingine, kwa sababu hawa walanguzi wa madawa za kulevya wanajua wanafanya biashara haramu. Kwa hivyo new challenges ni vitu kama saa hii tuko na cookies ama keki ambazo zinapikwa za bangi. Walanguzi wanajua bangi ni haramu hapa nchini Kenya, lakini kwa sababu wanalenga wateja, wamekuja saa hii na cookies, zinaitwa edibles ama cannabis ambazo ni edibles za kukuliwa, si ile ya kuvuta. Halafu pia hiyo theme tukasema tuko na innovative responses, tuko na mikakati bunifu
tuweke mikakati bunifu ya kupambana na janga hili la pombe na dawa za kulevya. One of the new challenges that we are facing kwa maneno ya madawa ya kulevya ni technology. Pengine sasa wamejua dawa iko hapa, lakini kwa sababu ya technology ya simu, ya internet, ya nini, inakuwa ngumu ku confront the problem because people communicate. Hogana kwa togoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma kuria kaunti-ini ya Githii ni moreti aikari kuma gicigo kiu kunyita mbaru President William Ruto niguo ahote gukinyaniria tafarira cia uthii wa na mbere iria ciambikitwo gicigo-ini kiu. Makiaria mari gicigo-ini kiu bunge kia Nyaribari Masaba kaunti-ini ya Githii hindi ya kuruguria irathi 17 cia kiriu gicigo-ini kiu. Atongoria ya magitongorio ni mubunge wa Kitutu Chache ya Rugongo Japheth Nyakundi na uria no muigi kigena kiama-ini kia UDA bururi-ini na muruna Zahir Jahanda wa Nyaribari Chache maugite mena witikio ati President William Ruto ni akayukia utongoria itena ria keri mwaka twerekeire na gicigo kiu ni uko gikigunika wona giathie na mbere na guikara thirikari-ini. Riu ni moreti aikari gicigo kiu kunyita mbaru thirikari na njira nene. Tunaomba ni tufanye kazi pamoja. Ile maneno ya wale wengine wa kabila na nini watu wafanye ukabila yao kwenda huko. Sisi hapa hatuna ukabila, sisi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunajua hii ni nchi moja. Shida ya mtu wa Nyaribari Masaba ndio shida ya mtu wa Kitutu Chache North. Shida ya mtu wa Nyaribari Masaba ndio shida ya mtu wa Kilgoris. Kwa hivyo tunaomba tuzidi kukaa pamoja, tuzidi kushirikiana ili Kenya iweze kwenda mbele. Tafadhali nataka tumshikilie rais wetu William Ruto, na mimi nawauliza swali, mnataka rais akuje Nyaribari Masaba aweze kuleta maendeleo hapa? Mko tayari tulete rais? Mnakubali alete maendeleo, alete stima, alete maji, alete barabara, ajenge masoko zingine? Na rais William Ruto ametupatia soko hapa wodi ya Kisusu. Na amesema ya kwamba wewe ndio utamleta akuje kuanzia hiyo soko hapa Kisusu. Wakati anazindua barabara yetu ambayo wewe mwenyewe ulipekea kwa budget. Baratha ya athuri a rũrĩrĩ rwa Bajuni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ maikĩtie hoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo na nginya ya kĩbũrũri mateithĩrĩrie harĩ andũ a rũrĩrĩ rũu kuona mĩeke ya mawĩra na kũmakinyĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rũu thĩinĩ wa kaunti ĩyo Famau Mohamed augĩte harĩ bata mbeũ njĩthĩ arĩa mathomete na angĩ gũkorwo makĩheo mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa kaunti ĩyo na nginya bũrũri-inĩ rĩrĩa ikinya rĩa gũkuruhania mbeũ njĩthĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Bajuni wathani-inĩ na nginya ũtongoria-inĩ. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa atongoria a baratha ya rũrĩrĩ rũu mwena wa Malindi, Famau oho nĩ akinyĩrĩirie atĩ andũ a rũrĩrĩ rũu nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru. Leo nimejumuika na Bajuni Council of Elders wakiwa wanatoa appreciation zao kwa kuonyesha inclusivity yenye inaendelea katika kaunti yetu ya Kilifi. Tunawaambia His Excellency the Governor, appointments zako zenye umeendelea kuzitoa sisi zimeturidhisha, na tunaona kwamba unajali jamii zote bila ubaguzi, na sisi tunasimama na wewe. Sisi wa Bajuni kwamba ni minority katika nchi yetu ya Kenya, na hii isiwe sababu ya sisi kutengwa, kwa sababu ile minority ni bahati kwamba sisi ni wachache, lakini isiwe ni sababu kwamba baadhi ya nyadhifa hatupewi. Tungeomba zile nyadhifa ambazo ziko za serikali tupewe pia, na hapa Kilifi County tuko wengi sisi kama Wabajuni, kuna umuhimu pia tupewe kazi za national government, kwa sababu utakuta Kilifi County kazi za national government ni kama hatupati, si rahisi kupata. Mimi nimependa viongozi wa sasa wasai walioingia wote wamefanya mikakati ambao wanajumuisha jamii ndogo, jamii kubwa. Sasa hakuna ile stigma ilikuwa mara kwanza. Na muthiatongoria kuma kaunti ya Taita Taveta ni mateteire atumia a ndigwa iguru rigie wigwatiri wa migunda amu ni imwe cia ihoto ciao iria ikoretwo ikiagararwo na njira nene mwena ucio. Makiaria mari mwena wa Wundanyi hindi ya githomo kia muigi kigie ihoto cia atumia a ndigwa. Atongoria ni mahote thirikari kuingirira na guteithĩrĩria harĩ moritu maria maragumira atumia iguru rigie kwigwatirwo kwa migunda. Oho ni moriti atumia maingira ikundi-ini
niguo makorwo makiamukira uteithio wa naihenya kuma kuri thirikari ya kaunti ya Taita Taveta, ambayo wanapitia, kwa mfano wanapitia dhuluma dhidi ya kijinsia, wanakuwa discriminated, wanabaguliwa, na pia wanakuwa disinherited na hawezi inherit property ambayo mabwana zao walikuwa nayo. Tuko na programs za kina mama wote ambayo pia inajumuisha wajane. Tunatoa hata grants kwa ajili ya vikundi kuwezesha hawa kina mama. Tuko hata na sensitization programs hasa kwa mambo yale wanapitia ya ile ya dhulma za kijinsia kwa wao widows. Kwa hivyo kama county government tuko na mpango na wajane na tunaendelea kuhakikisha tumefanya kazi na wao. Tumepeleka petition katika bunge kupendekeza kwamba hiyo sheria ibadilishwe, yale mashamba ambayo mengine hayana matatizo na watu wanakubaliana, na mashamba madogo madogo kusiwe kuna lazima ya kwenda kotini, iwe ni kitu ambacho kinamaliziwa katika kiwango cha chini. Hauna tukinye muthie mohoro maitu na njira nguhi nigetha gutwara mukiro uri ungi wa studio abuya twanjaliye ndereti itu muthenya wa umuthi tukigeria guthurima moritu maria magomeire muno makiria biashara nini guku thiini wa bururi wa Kenya. Wabui ni ngatho mucoki na mwiroreri wa Inoro TV ugukuririkania tu ni tondu tugaga uyu ni uge waku no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2248 na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku muthenya wa umuthi, na tore tugukwirite hau kabere muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria onjoria marakorwo makigeria kuiganania mathabu mao ma wonjoria, na thiini wa studio citu ndina onjoria eri uria undaihireirie muno agitwo John Kamau kana John Wambuda. Karibu sana. Oho no turi na Morris Kimani na ngwiciria niwe tukwambiriria nake nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Inoro TV. Thengio muno Wambui. Hamaritwa makwa njitagwo Morris Kimani kuma itura-ini ria Kikuyu, Kiambu County. Thank you. Karibu sana. Mundu gwitwa John, ndukigeithie andu na ugitwire wira uria ugikoretwo hana. Kwa maritwa njitagwo John Wambui. John Wambui na Tom. Wambui na maito. Tom ni wira wakwa ndutagira wa kwa gutwarithia boda boda na pia maundu mangi ngurani njikaga. Maundu maya ngurani ni mariko? Ni ngoretwo ndina undu njikaga wa wini. Ona ningi ndi tigoro ndio chairman wa boda boda ku Liabai ward. Maundu macio makoragwo ni mongoragwo ngika. Thigia ward ucio guti undu gakuna challenge wa maundu maguo undu kwiragwo na undu na hinda riaguo. Ndambiririe na boda boda gicoka ngiona boda boda mostly ndiraria mundu niki na niguo tuonaga ta ni undu wina challenge. Ndambiririe na kwandikwo na nduthi ni mundu witagwo Mucugia kuma kuria Liabai, tondu idonete maundu makoretwo mena challenge ingi bado. Ngiuka haha ngiambia guseva tofia ngiwa nyambiririe gwika kaundu gakwa kangindeithia nako. Ngithie ngiteithĩrĩrio nĩ andũ metagwo Pevma kuma kuria Kiambu, na nĩ ngwenda gucokeria ngatho nĩ ũrĩa manjĩkire tondũ manjĩkire gĩtĩo kĩnene mũno. Matogoretwo nĩ Jacinta na mũndũ wĩtagwo Mary na Eva. Andũ acio nĩ matũmire ndĩyũkĩrĩrie kĩbiacara. Nĩ mahinda tũbia ngĩthiĩ ngĩgũra gatuthi gakwa ngĩambĩrĩria gwĩka kaũndũ gakwa ndekire atĩa o gũkũhe hatarĩ roni. Hatarĩ roni. Na hatarĩ roni karoni maheire karoni makĩheire ngĩkũhote gwĩkũria na gwĩtwarithia wa mũtũrĩre wakwa. Ndathiire uguo tugitwara nao wega na ni andu wega muno tondu gukiria andu kibiacara ni kindu gia bata muno. Na ngamacokeria ngatho o haria mari Ngai aromurathima ni tondu guguo manjikire. Ndinacokire ngithie ndaikaranga Wambui. Ngai he kindu ekirite thiini wakwa kia wini ngiambia compose rwimbo ngithie studio
no mandeithĩrĩirie. Aha. Rĩu no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tukirora mwena ũyũ wa wĩra wa biacara ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta iyo ya nduthi, no nyende ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya ũrĩa wĩra ũkoretwo hana. So far so good, wĩra ti mũru tondũ nĩ ndaingĩrire Bolt, wĩra nĩ mwega so far ici, no ndĩrathiĩ wega, ndona wĩra no ũrathiĩ ũkĩndeithagĩrĩria ũrĩa ndĩrenda na mabataro makwa. Thaa ici ona wĩra wa nduthi nĩ nyingĩ tondũ ona ũngĩtinda ũnonaga mũndũ arĩ stage nĩ ikarire mũno angĩgakua nginya customer. Rĩu nĩkĩo na ndabangire rathiĩ ngĩke atĩa ngĩhingũre Bolt ngĩhota gũkiumagara hana harĩa tondũ waikara stage nĩ ũkũrarĩra tondũ wona nginya nĩ ũikara mathaa matatũ ũrĩa wakuona kĩndũ nginya nĩ ũgũcũngĩra hau ũkarigwo nginya kĩndũ gĩa kũra ndũrona ũkainũkara kĩndũ ta ciringi 200 hihi na family ukona rĩu ona family ĩno rĩ ndĩona nginya gĩa kũrĩa. Rĩu nĩkĩo mũndũ ndagwĩtũma nĩguo kahota kũgĩbanga we mwenyewe na gwĩka tũmũndũ twaku tũrĩa ũbatiĩ gwĩka atĩa gwĩka. Aya gĩoka kũrĩ Bwana Morris, no nyende hihi ũgĩtũtarĩrie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta kana biacara iria ũkĩrutaga na hihi ũrĩa wĩra ũkoretwo hana. Thengio mũno Wambui. Niĩ kenjuge koretwo ngĩruta biacara mwanya mwanya. Nĩ ngoragwo kana ndambĩrĩirie na kwendia indo ciĩtagwo household items kana marĩ ngoragwo ngĩonjereria mwena kaunti ya Nairobi na Kiambu. Nĩcio ndanjirie nacio na Ngai akĩndeithia akĩrathima wĩra ũcio na nĩ hotete gũkorwo na hingũrĩte supermarket. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ ũrakorwo wĩ so challenging nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ gũthiĩ igũrũ. For example, thitima nĩ thiĩte igũrũ mũno na ĩthiĩte igũrũ nĩ ũndũ hihi wa maguta kũhaica. Tũgakoraga tũrarĩha bills nene gũkĩra ũrĩa twakoragwo tũkĩrĩha like 2 years ago. Tugakorwo twĩna magoti maingĩ mũno tũrarĩha gwĩ KRA kwĩ the county government. So ĩgakorwo ĩ challenge nene mũno nĩ tondũ nĩ ĩrathiĩ kanyihia nginya margin the profit ĩrĩa tũrakoragwo tũkĩona. So no njuge nĩ ndakũrire ũguo from the supermarket ngĩhota kũhingũra nyumba ciĩtagwo guest house. Rĩu rĩrĩa mũrĩcera Kikuyu na mũtigathĩnĩkane harĩa mũkarara tũrĩũka cikũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ kandũ hetagwo Fusion. Rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta for the last 3 years na no tũra prospect atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkũrĩte na economy nĩ gũkorwo ĩfavorable kũrĩ mũrĩmi wothe kũrĩ mwonjoria wothe na nĩgetha mũndũ agĩkorwo akĩjivunia na gũkorwo Mũkenya akaigua araruta wĩra atekũhatĩrĩrio ona nĩ thirikari. Ta twĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ twĩrĩga o gũkorwo na ũnjũria ha nĩ makorirwo magĩtũtarĩria ũritũ ũrĩa ũrĩ ho gũkorwo makĩrĩha magoti nĩ tondũ wa marĩhi maingĩ ma magoti marĩa marĩhaga. Tukĩrora rĩngĩ ta mwena wa supermarket mũrĩhaga magoti ta maigana ũguo? Thĩinĩ wa supermarket nĩ tũrakorwo tũkĩrĩha magoti maingĩ mũno. For example, ndagũra product kwĩ supplier hena ambaga kanjĩtia pin ya KRA. So he igoti ngũkorwo ngĩremiti mwena wake nayo KRA at the end of the month he returns ngoragwo ngĩmake he igoti ngũkorwo ngĩrĩha kũrĩ KRA. So rĩu nĩ igoti rĩa mbere. Njoke rĩu thĩinĩ wa nduka nĩ kũrĩ trading license nĩ kũrĩ indo tũrengagwo ta rĩu no nginya ũrĩhĩre aruti aku a wĩra indo ta NSSF NHI no SHA. Then kwĩna Consumer Protection Board no mokaga magatũ charge kwĩ igoti rĩngĩ rĩkoragwo rĩrĩa pest and rodent tũnyamũ tũtũ tũnini tũngĩũka rĩngĩ kũrĩa indo thĩinĩ wa nduka kũrĩa gũkorwo na magoti maingĩ mũno magoti makinyĩte hakuhĩ 10 na nĩ marathiĩ rĩu makahotomia nginya wonjoria ona mũndũ ũrĩ mwaka igua tangĩ withdraw kuma biacara-inĩ no nĩ tũratanya atĩ
nĩ tũgũtoria. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Maurice Kimani na nĩ onjoria arĩa ndĩ nao mwena ũyũ kwa ihinda rĩrĩ. Ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũchoki nĩgetha nake tũkorwo akĩnyita ageni ake na nĩgetha akorwo agĩtwĩra nĩ amarĩ nao tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ onjoria na ũrĩa maragĩkorwo magĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiganania mathabu mao na matanya mao biacara-inĩ nĩ makorwo magĩkinyanĩra ona mbere ya thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩambatĩra na njĩra nene. Mũchoki mwaro nĩ waku. Thengi mũno wa Mbũi na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno mũkĩro ũyũ wa studio na niĩ ndĩ na ataramu erĩ na no onjoria na nĩ aigithia nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa onjoria nini mangĩkinyũkia nĩgetha makorwo makĩgeria gũthara biacara ciao. Ageni arĩa ndĩ nao wa mbere ũrĩa tũrigainie nake nĩ Ann Mũhĩa. Ann Mũhĩa nĩ mwonjoria nĩ akoretwo biacara-inĩ nĩ akoragwo agĩtabania gĩthomo kĩa wonjoria na ningĩ no mũigithia no cio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Njoroge nake nĩ mũtaramu wa ũigithia na wonjoria. Nĩtũkoretwo nake gũkũ tũkĩgeria gũthũrima ũhoro ũrĩa ũigithia na wonjoria ũngĩkorwo ũgĩtabanio. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro TV. Na Ann, ngwanjia nawe. Ngwendaga wanjĩrie na gũtũtarĩria gathabarĩ yaku kana karũgendo gaku wonjoria-inĩ gakoretwo kahana atĩa na kanjĩrĩirie rĩ? Okay. Thengiũ mũno. Asanti sana gũtwĩta studio mũthĩ. Karũgendo gakwa gakoretwo ge karaihu we. Thomeire mathabu kĩndũ gĩtagwo CPA, Swama CPAK, na ndĩna degree ya business. Na ndutĩte wĩra wa kwandĩkwo mĩaka 9 itanoka rĩu biacara-inĩ. Na rĩu biacara ũyũ nĩ mwaka wa 10, koguo nĩ ndutangĩte nĩ ngeretie maũndũ maigana ũna. Na I think harĩa niĩ thĩna ũrĩa mũnene ndonire nĩ atĩ ndaumire wĩra harĩa ndandĩkĩtwo ngĩanjia biacara na ndeciragia nĩ njũĩ ũrĩa biacara ĩkagwo atĩa ĩtabanagio one. Especially ndarora njĩkĩte mathabu njĩna degree ya biacara hana ta mũndũ ũrĩa ũngĩanjia biacara ĩthereme ĩtarĩ na mathĩna maingĩ. No mĩaka ĩyo 10 ĩthomithĩtie atĩ gĩthomo kĩrĩa twathomire twĩ cukuru ti enough, gĩtiganĩtie gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ. I think system ĩrĩa yatũthomithirie cukuru rĩ yatũthomithagia nĩguo thiĩ wandĩkwo. Ona tene ingĩrora mami na baba weragwo thiĩ ũgathome make very good grades ũkorwo na grade njega nĩguo wandĩkwo wĩra. Ndigwĩciria nĩ twathomithirio kwanjia biacara na kũmĩkũria. Koguo kau nĩ gathomo ndĩthomithĩtie na ĩkoretwo through kũgeria ũkĩgũaga ĩno ĩgatherema ĩno ĩgatengemana na gakoretwo ge karũgendo karitũ mũno. Na nĩkĩo ũnyonaga ona social media nĩ ngeragia gũthomithania kĩrĩa niĩ ngeretie gĩkarema ngageria rĩngĩ gĩkarema ngageria rĩngĩ gĩgatherema. Rĩu ngoka social media gũthomithania nĩguo at least andũ aingĩ makorwo na information ĩno. Tondũ ndarora thutha hana ta mũndũ wathiĩte cukuru na agathomithio kũiga biacara ĩthereme. No ũguo tiguo kwa ground kuhana. Na mbere ya tuthiĩte kũrĩ Mwatha harĩ karũgano ndaiguĩte ũkĩheana na ndathikĩrĩrie karũgano gaku rĩ ona nĩ ndarigirwo nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. No ahingũrire bucari ĩrĩa gũtũtarĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na nuonete biũ haha maũndũ nĩ mekũingĩra na rĩu haha nĩ waumĩra. Gwathire atĩa? Biacara ĩyo kwanja nĩ kũmĩgũra ndamĩgũrire ndiamĩanjirie fresh. Nĩ kũgũra ndagũrire kuma kwĩ mũndũ ũngĩ. Na ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa kĩnene ndathomire hau nĩ atĩ ũgĩthiĩ kũgũra biacara no mũhaka wĩhũge mũno. No mũhaka ũmenye mũndũ ũcio arendia biacara yake nĩkĩ ti andũ aingĩ mendagia biacara ĩratherema. Na ngwĩciria hau nĩho itahinyĩtie mũno. No ndamĩgũra rĩ na nĩkĩo ndĩrauga kwa ground maũndũ ti the same ũrĩa ũthomithagio kĩrathi-inĩ. Nĩ ndacemanirie na aruti a wĩra hakuhĩ manjokie gĩcagi nĩ wĩici wa stock yaku. Nyama. Na rĩu nyama ũngĩciria ũhoro wa nyama nĩ ta ni product ĩrĩagwo nĩ andũ othe nĩ na ihenya mũno kũmĩendia ũngĩiya for example tondũ ndũrĩ na cost ndũrĩ na thogora ndũmĩgũrĩte nĩ kũiya ũiyĩte koguo ndũrĩ na mbeca ũhũthĩrĩte kũmĩgũra koguo ũkũmĩendia bei nini
na nĩ ũkũhota kwendia na kũu ũguo bara-inĩ. Koguo ndacokire kũmenya nĩ mendagĩria mĩkawa hau hakuhĩ na harĩa biacara ĩyo yarĩ na ndioĩ. Koguo marokaga rũcinĩ tene thinacara makaheana mĩrigo, we ũkĩhingũra ũgĩkinya nĩ marĩkĩtie wĩra wao, ũgacoka ũkarigagwo ndĩragũra nyama na ngendia kĩna, no mathabu macio matiraingĩrana. Na yarĩ kaũndũ karĩ karitũ tondũ ndakoretwo ndehingũra mwana, koguo ndarĩ mũciĩ kĩhinda-inĩ rĩu kĩu. Na nĩ mũndũ ũngĩ ndehokete atĩ nĩ ekũndorera biacara wega. Koguo nĩkĩo ndĩrauga lesson ici thiaga ngĩthomaga ũkĩruta wĩra rĩ cikoragwo ciĩna thogora mũnene mũno. Thengi mũno. Na rĩu ũgũtũhe kana thĩinĩ wa ndereti ĩno gũkorwo nĩ maita merĩ uri mwonjoria na uri mutaaramu iguru ria maundu maria thomete kumana na wonjoria ucio. Bwana Mwatha, tuona corona ndereti teno ringi na biacara nini kana mundu akianjiriria biacara ri ni hakoragwo na maundu meri mundu akoragwo atukanĩirwo iguru ria mo. Ni urona biacara no ri ngitherema no ni urarigwo ugwika ate nigetha ukinye haria ho. Ni maundu mariku mundu wina biacara nini angika nigetha ageri uria wothe angihota agarare moritu maria makoragwo kuo na njira ya kunyihia mahuthiro kana expenses as much as possible? Thank you muno na ngeithie mwiroreri wa Inoro TV. Na njuge wa mbere gutire kiuria kinditu hagira ta kiwa njuria tondu karugano gakwa kana karugano gakwa ka entrepreneurship kana wonjoria ri ni njui ng'enda-inĩ andũ nĩ maiguaga ngĩmera huwezi elewa tondu mama gutungumana kuria ni ndanatungumana ngiciria ni biacara ndireka na kana ngicia ndireka maundu ma bata na ndarutire kaundu kau ndirio university ya Nairobi ngĩthoma na nginya ũmũthĩ ũyũ ndigũkwĩra mama no hote kuga exactly atĩ kihonia ni tondu rimwe mũndũ nĩ ambagĩrĩria biacara na kaundu karia njui kanene piu ni mundu gukorwo giciria ati ni uyi mbeca no andu aingi mambagiriria biacara no ndoi mbeca niki because money is a game. Ndio thaici kwina mithako irathie na mbere ya World Cup na reke ngwire ungiaga kumenya the rules of the game uira wa ma ona wi muthaki mwega atia no uricindwo. So game ine ya mbeca ri ni hari andu aria macindaga magitumira mbeca na ni hari aria marihotagwo na game ine ino kaba tuthie nginya penalty nginya turimenya na wacindwo piu tutigire na wacindwo uguo ani arauga haha ni ukona uhoro wa rutia wira nyiria ndeirire tu ndambiriria biacara riu cia ugima cia kwandikana ri wa mbere ndaciragia na ngoro handu ha hakiri na kaundu kwa gwiciragia na ngoro handu ha hakiri ni kahitithagia andu maingi muruti wa wira qualification ya mbere ya ruti ya wira ni my cousin ni my sister ni my ati mundu wa gicagi na kukwanyu ni hurirwo gathi mweru haya na mundu ukamuka acio ni qualification ya mbere ya andu aku a wira na wira wa mareke ngwire mundu ucio ni ndairwo ni mundu ingirigwa atiriri ni ndairwo ni mundu ingirigwa atiriri ona ingimutwara mbere anyitwo no ni ngumuruta tondu kuhurirwo gathimo kuma mucii njiro no amenya kama u anywe thiini thi umurute nduri mundu utangihota kumwika undu no umwiroreire uguo athie tu ureke athie tondu ndu ukimwika na the other thing tondu maundu megie mbeca ni hindi ngiuka kuruta noguo ni hindi ndajirie kuona ndacokia makinya na thutha ngamenya haria ndahitagiria ri ni ndaikaraga thi rimwe ngeira reke njokere menye kuria mbeca ciakwa cithiaga kana niki ciekaga ni ndoruraga ngorwa Kenya by the way no ngire hinda ndarutaga ngiambiriria wira ni nginya ngitie na maguru makwa uguo 45 counties Kenya no igire tu utathire na ndahiteirwo njira so igekotwo ni tari campaign ndekaga ngicoka muciri that is rukuria biacara riri ona ndimenyaga mbeca ciakwa cithiaga to ndeiraga ate he mundu ndehokeire wira uriku yani ndiri na system ndi wira wira wa mandikomaga ni ndirikanaga hindi imwe ona ndahurirwo ni kamwana gakwa gakinjira thiete gukaigua ni njukaga na thia gakinjuria ati ngoka gucera kwao ri na ndari uhoro wa gwakwa inyu na njururire no hinjo biacara eno ri
ingĩakũrĩ ũngĩanjũria nĩkĩ mbia warehe tondũ nĩ ũthiaga naku ũkarogota mbeca ũkaheo naku ũkaheo mbia ũngĩanjũria ta njĩra atĩrĩrĩ waneo mbia ici nĩkĩ wĩkaga nacio wũira wa ma kĩu kĩũria ndingĩagũcokia na nginya ũmũthĩ ũyũ ũingĩrĩ mũtungatu gũkĩra ũguo ũranyona ingĩrĩ mũthaka ndarĩ mũndũ mũthaka no rĩu ndaingĩrĩ mathĩna marĩa hĩtũkĩire tondũ gũcaria-inĩ kwa mbeca rĩ tracking your money kana ku understand maundu maria mbeca ciaku ciagirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ muhimu sana thĩinĩ wa biashara. The other thing utikindu kiuta kwambĩrĩria biashara ĩ ugeciria ĩrĩa we ureciria product nĩ ũĩ product kana ureciria andũ nĩ mendete product yo rĩ ti andũ aingĩ mambaga gwĩka ka research ukiraga ũguo ugeciria na no nyendagia iratũ no kwaria ma ũngĩra ũrekĩte research rĩkũ nĩgetha uwicirie wendi iratũ ri ungifuata no we nĩ wendete iratũ ukeira tondu we nĩ wendete iratũ andũ othe nĩ mendete ki ati nĩ megũcienda ona uthia ukiguraga iria cirangire wikite atia wendete ukanda ona yani product ile urari horo wayo kana kiundu kingi twiraga na nikia maheni twiraga rĩngĩ nĩ passion ũrafuata gati ndafuata no nĩyo passion yakwa in entrepreneurship by the way forget a passion is a scam tigana kindu kiu twitaga passion ikatiriri caria a problem kaundu karia gekuo in a society tondu ungenda guthondeka mbeca you become a problem ndageria gucaria kiugo gia gikuyu ni ugetha kihonia iguru ya gathina keho ugucera kihonia kiwendagia kihonia kiriku kiu tariu henda ni ndamenyero ria tuguire no ria ndungumarire biashara-ini no ria nguira maita maingi ratiriri na ningucoka kubundithia andu uria kwagiriire kana uria twagirwo gukorwo tukionjorithia tondu korwo ma wira wa ma uria njui umuthi niguo ndoi no ngwire ma ndigire haha tondu ndigika atia sari ingire na guku heho ya taru tobwe kwina heho tha ici ingire guku Maldives ingire na kukurene horerete handu tumaini ingicokeria ngatho thank you muno na an tugikate tutigithukanie biashara na emotions tondu uguo atariria ri kaundu kau nĩ gakoragwo gakĩrĩa andũ aingĩ mũno nĩ nyendete tha koguo nĩ megũcienda nĩ nyendete njuĩrĩ na wivu na wigs na kĩ nĩcio ngwendia tũngĩtigithũkania atĩa the emotional part of mwonjoria na emotion harĩ biacara ĩno aranjĩrĩria ũguo uga nĩ ma na nĩ ũndũ niona ningereire ngwĩciria first ũrĩa nyambirie na kuga maundu maria twathomithirio cukuru matigũgũteithia mũno hoka ni biashara kwa wambe o recognize uguo ucoke riu ukorwo na mindset ya kuga kwimenya na uge ndiũĩ kethienga thomithio na kwaria guthoma ri no uthome by trial and error kana uthio urutwo ni mundu ugereire gabarabara kau urathie urenda kugerera kana kwanjia biashara so first ni recognize that nduri na information enough ya kwanjia biashara wambiririe hau na riu wakinya hau ri ungiuka tari gwakwa unjire ni ndiranjia biashara na ndirenda gugutara uria biashara iyo igutherema na guthithukania emotion na logic biashara ni logical hatikoragwo na emotional mbeca ni mbeca kana ni urire kana ni ukene mbeca ni mbeca oria ougire if you don't know the language of money ni ukuona thina na niguo ngunengere mbeca ri mbeca ciakwa ri no muhaka ukorwo he kaundu urandeithia nako heka thina ndinako service kana product yaku ireka atia irandeithia nako ucoke guthondeka product ni ma tuge tari thimu ino ni ndathondeka thimu ino guthondeka na ikorwo injega atia ucio iyo ni step 1 nduri urakinya no muhaka uke uni convince nie data wa irimu unjire atiriri thimu ino ri ungimigura ri ingigwikira kina na kina gwiciria he andu ingi makwamaga hau ugathondeka product njega tuge ni iratu irie kugaga ugathondeka kiratu kiega ni githaka ni kiega gukira iria tuonaga na bata na umoja iria tugicioi guku Kenya kiratu ni kiega ugeciria riu tondu kiratu ni kiega ni gikwiendia guthondeka product ni number 1 nduri ona rugendo rutire ruranjia niguo
ngure kiratu kiu no muhaka uni convince ni kiega gukira giki ndina kio na uria gikunjikira he iratu siko sie different airetu ni mekiraga ici ndaihu he andu methaga iratu cia kwambata kirima he andu methaga iratu cia kwenyera he andu mendaga iratu cia guthie kurima kiratu giaku ri kirandeithia naki riu watwika clear na kirandeithia naki ucoke riu uhote gu communicate nduri ona mbeca ciakwa ndio ndiraruta muhuko nguri he ni undu wa kiratu giki kogo kaundu kau gakoragwo ge step by step na ungiruga either one of those steps haria mbere no uritenge mana ni gukuharagana na ni wega tondu turi o andu na andu makoragwo me emotional riria kuigua kaundu gaka ni karagutura ngoro thio toro thio come sleep over that situation roshini ri wokira ri weyurie haha ri na manama hahana atia tondu emotions tiguguteithia you have to make logical decisions that are good for the business tiwe we na biashara mwitofauti na no muhaka utige gutukania maundu maku ma ngoro biashara-ini ndukareke biashara ikuigire ngorini ona iri yaku kada gutware kuri mwana wa Nyahururu tunyite na mwandikitwo mohoro gwitwo Peter Mwangi toigua ria anyitite mina wonjoria muno ucio marauga tucoke mukiro uri ungi wa studio Ege muno mundu gwitwo Muriuki wa Mucoki na Wambui wa Macharia ndi uko tauni ya Nyahururu tukiaraniria na ahuria biashara nini magutariria hi maundu maria makoretwo makihitukia ria mareka biashara ni andu aingi makoretwo magicomplain kana magiteta ni thogora wa iguru wa muturire na ugakora aingi yao thengia mawira maria makoretwo makiruta o muthenya wakora ni mambirie tumawira tungi twakando ni twitagwo na githungu side hustle na ngicera ni ndakorwo ndwaranirie na ahuri biashara maigana ona na ino niyo miario yao Marĩtwa njĩtagwo Samuel Ngugi mũhũri wa biashara gũkũ Nyahururu. Uchumi ũrĩa twĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũritũ mũno tondũ ta mĩaka ta ĩtatũ ũguo mĩhĩtũku uchumi ũrĩa tũkoretwo naguo tiguo twarĩ naguo hau mbere. Mawĩra marĩa tũraruta nĩ tũraruta mawĩra matarĩ na umithio nĩgũkorwo ciringi itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya kũhinyĩrĩrĩka. Ndathũkũma ndoka ndatuma iratũ ndathũkũma shiringi 500 hwaini ngĩinũka ngũmahũthĩra mathire na ngũmahũthĩra na kũingĩra supermarket njike shopping na ndĩkũigana ũguo na nginya ona gũthomithia ciana ihinda rĩrĩ nĩ kũrarema kũrĩhĩra ciana cukuru tondũ thirikari nĩ ĩkĩremetwo rĩu nĩ gũtũrĩhĩra macukuru nĩ ithuĩ tũrerĩhĩra macukuru rĩngĩ nĩ tuonaga makĩambĩrĩria tũ side hustle twa kũnyitĩra mawĩra marĩa makoretwo marutaga tũmawĩra tũu nĩ tũmateithagia tumawira tu ni turamateithio hanini tondu riu no nginya mundu ageria gwituma tondu wagitindana nikio urakora andu mararuta wira nginya utuko tondu waruta wira muthenya ni urarema nduraigania kiri urenda uguo kona no nginya utwarithie mawira na riu ni ndarikia gutuma iratu haha ni nguthie tuma wira tungi nigetha ngeria gwikanga tumaundu at least nyone ciringi na mwena ungi hamarĩtwo njĩtagwo Agnes Kabugua na ona ni ndutaga biashara ya kuruga ta hoteli uguo but mundu agigacokaniriria ikauga ni acokaniririe ciringi ino nigitha mundu ahote kuruta wira wake ni aracurago muno tondu mundu ni arageria gucokaniriria no ndiracokanirika but tukang'ang'ana tuna idea andu aingi makiambĩrĩria tu side hustle tu ni tumateithagia ukirutira ni noga guteithie no rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na wendi ũcio gatingĩgũteithia tondu nake nĩ araruta agĩciragia hihi akĩhingũra ekona mbeca nyingĩ agacoka akona ũrĩa ndĩreciragia tiguo ndona. Kwa majina ni Caroline Muthoni Ndegwa na mimi ni mfanyabiashara huku Nyahururu. Biashara yenye mimi nafanya ni ya kuuza kahawa na mandazi which is a side hustle cause bado unafanya vibarua hapa kule. Na nashukuru Mungu kwa chenye tunapata. Naona watu wengi wakianza tu side hustle hivi kusupport ile kazi wanafanya. Hii tu side hustle ina nini inawafanya waanze hizo tu side hustle na inawasaidia vipi? The reason ni tuseme strained coin. Kama saizi ukitegemea mshahara kuna vile haifanyi mambo mingi. So unile you need something extra to do. Neither at least to uweze kusustain whatever you have. Tuseme kama ni projects zako zenye unaanza, kama ni extra coin ya kujibakishia ama ya kusave.
so you also need to push yourself kwa hiyo side hustle lazima tu Thenge muno otogo akigwira ni ati ahoria biashara kana ona andu aria mandikitwo ciringi iria marakorwo makiona ndirahota kumaigana na nikio urakora ingi makiandireria to side hustle niguo gucokaniria kugeria gucokania ciringi na gutoithia muturire wao na mbere na ni undu wa mahinda nguhoya nginya hau kuma ugu tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi nĩ tondũ wa gũte uge wa aikari a mwena ũcio na tũgĩcokereria na ageni aitũ Dada Morris ũkorwo gĩtũtarĩria mwena ũrĩa nĩ tũigua makĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrehe emotions mawĩra-inĩ na no nyende we ũkorwo gĩtwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ũraruta thaa ici rĩ nĩguo wathomeire. Thengiũ mũno Wambui nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Niĩ ndiathomeire ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Thomeire kĩndũ gĩtagwo clinical psychology, wĩra wa counseling. Na nĩ kũringana na diversity kana kũringana na ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya economy thiĩte ĩgĩtubaga. Rĩu mũtũrĩre nĩ wendaga mũndũ akagĩa na plan B ona C. Biacara ĩngĩrema ndũkehatĩrĩrie mũno ũthiage gũkomba marũni kana gũgĩtunya hihi andũ indo ciao nĩgetha sustain biacara yaku. O mũndũ nĩ twangaindo twerwo hihi ndũgakĩrũmĩrĩra passion no nĩ wega ũgathikagĩrĩria passion ĩrĩa hihi kana ũndũ ũrĩa wendete gwĩka makĩria ũndũ ũcio ũwike ũtakwĩhatĩrĩria na nĩgetha ndũgakinyĩrĩrwo nĩ handũ hagũkaga kũrĩ ithuĩ tũgakũrĩhagia gũgwĩka counseling tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ too unfortunate tarĩu about a month ago gwitũ gĩcagi nĩ kũrarĩ na andũ nginya marerutaga muoyo rĩngĩ mũndũ athire agĩkua mbeca handũ agakomba mũndũ agakomba bengi agakomba kũrĩa kũngĩ ona gũtuĩka ndĩrĩga gũkomba mbeca nĩ kũrũ na ithuĩ nĩ tũkombaga rũni mabengi-inĩ na sacco but nĩ wega wĩta muonjoria you live according to your means tiga kũrũma ngima nene gũkĩra ũrĩa ũngĩhota kũ accommodate thĩinĩ wa kanua merie accommodate kĩrĩa ũkũhota na kahora patience pace ũkũre kahora ndũkaige atĩ tarutani nduka yakwa ndĩkĩrĩ nene ta matuka marĩa tuonaga manene njuge maybe in 5 years ngũkorwo hingũrĩte nduka kuma Mombasa nginya Gĩthumo tũthiĩ na pace ĩrĩa ĩgũtũ guide tũtegũ violate ona mawatho ta mau ma KRA na magoti marĩa mangĩ. Ngwĩciria rũgano rwaku nĩ rwa mwanya na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno gũkũ nja makĩria mũno andũ ethĩ mũndũ ũkaigua nĩ ndathomire nĩ ndekire no ndirĩ wĩra no etereire one wĩra gũkorwo atĩ we nĩ ũgereire hau ũgakorwo atĩ nĩ wathomeire ũhoro wĩgiĩ ũtarani no tiguo wĩra ũrĩa ũrutaga thaa ici ũngĩra mũndũ ũcio hau nja atĩ. Ingĩra mũndũ ũcio o toguo ndagweta ndaiga korwo wĩna mũtũrĩre flexible mũtũrĩre diversified wona hihi tarĩu thĩinĩ wa Kenya tũgĩthoma ithuĩ twathomaga tũkandĩkwo the white collar jobs which are very scarce nĩ nini to mũhaka ithuothe tũthiĩ tũiganĩre mawabici maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mũthuri ũrĩa atũngeithia atwĩra atĩ thĩinĩ wa society ũngĩikara ũguo mũndũ nĩ identify kĩndũ gĩtagwo gap rĩrĩa mũndũ areka research ũka identify a gap no ũngĩona gap ĩyo wa identify no ũkorwo na solution thiĩ wethe solution ĩyo ũrehe thĩinĩ wa gap ĩyo na no ũkorwo gap ĩyo nĩ yega gũteithia. Niĩ nĩgetha njoke njige nduka he handũ ndageraga hwaĩ-inĩ ngathiĩ ngona ndĩracabwo after 20 minutes njarĩte raini na endia arĩa maranyenderia hau nduka-inĩ matikarĩte thĩ ũguo they are busy serving other customers na haitũ nĩ handũ hakorwo he prime tondũ we deal with the students colleges university na nĩ ndathire ngĩona handũ hau harĩ na a gap ya a competitor so with time ndeheire kĩndũ 2 years to no nginya ngĩagethire nyũmba na jethe resources ngĩũka ngĩ-identify gap ĩyo ngĩthiĩ ngĩhingũra nduka opposite across na ngĩkĩhota kũ-balance ndagĩka iria twendĩ rĩu andũ matikiuagi mũno mũndũ aikaraga nduka ĩno ndagĩka 10 na hakwa ndagĩka 10 na mũtũrĩre ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho mũno John no nyende ũtwĩre hihi
ukiambiriria kana ukiruta wira uyu wa nduthi ni tuiguaga andu a nduthi mari na mathina maingi muno mahotete kana maria macemanagia namo wira-ini uyu no thengi wa mathina macio toguo twirira hau kabereri ni muhotaga gukorwo ati mundu ni arakinyaniria matanya make ma o muthenya thengi wa Mbui o toria ngurire undu wothe ni challenge yaguo tondu no uri ungi mwenye ungibanga na wicirie na wimenye na witaukwo kaundu ni rureka o toria ngurire undu wothe ni challenge yaguo tondu rimwe ni thia hau ugaikara ta stage teyo unakaa tu ukona nginya mundu aikarite haria ni mwako wandikwo na nduthi na mundu ucio no makarito maciringi 300 he mundu wa uri mwandikite o muthenya daily no kuona nginya bizo 300 ni maraga mundu ucio ari na family ukona nginya ni akinyita handu family ni give up kinya na muturira wa kuikana family teo yake ukona ni kiona nginya kwa nyingi cingihite to nginya mundu ucio ndakinyaniria uri areka atia areka nginya ukona nginya mundu wa nduthi ukona uri mwandikite na nduthi ri akona tare gutunya tunyobia ciake na mundu tondi na ndungeba unyandike na nduthi wa Mbui njuge ati family yako erarire nyambe ngunengere mbeca tiguo tu ndagutunya tondu no makatuma ni tuminimize maundu uria mahana ni tugayane uria kuhana tondu ekondo na 300 tigutumire ciothe ndarire thie gakomia uguo ndi ndatheri no makatukarwa maundu uria mahana koguo nikiundera na ngira andu nduthi aria mena kuria nja ni kuri Ngai wa hinda ringi tondu ti mundu wothe gutura hau muthu wa mundu wakinya ndina nginya kurita kuhata nduthi teyo ri hinda ria kuria kinya ria kuhata Ngai na kuheragia hau ta utiumwe kanere ndanona meherete handu ta hau kora mundu ni athi hi ni herera nduthi agathi mujengo-ini mundu athi hau akona ni ingira boroti-ini komo ni athi ngari-ini tondu kwina andu ingi mekite nginya kothi cia mathia na ngari kora mundu ya good conduct ya kindu giothe tondu kuri maundu mafuatagwo gathi good conduct ugetio hinya process cifuatagwo thina online kora mundu ingira online agathi komo na ngari kiu kigoko ikeno giakwa no kira Ngai-ini wega koguo kuna maundu ni maingi na turahoya Ngai agatuteithia muno agaturia bwerekero ngi ni turigwa andu makiuga muno thogora wa muturire ni wambatirite ukaigwa gukirikano na gutire na circulation ya mbeca na njira iria yagirire noguo ni kuga ti a Kenya ingi mari na mbeca mihuko ica-ini ikuhi ni wonete ta kugite no nyihu wa athi gukiringithanio na miaka ya nahau kabere kana ona aria mamutumaga indo o thora kwiragwo oru na hinda riaguo thaici nginya maundu mathiete thi biu tondu nginya o tondaguo ona ukingira ona inte yo guo ona kugutie na mbia tondu nginya maki wapute yo ni raikara o musi kindu ta mathaa merite gwika atia itegwitana riu no ambire guthi handu wihorerere wethere kana nigegwitana so thaici gitaru nginya maguta me iguru utoria nginya tau thaici online ri ndio makuheaga bei ya mundu uria gwikate koguo wona a request karuta ngi request thaici kwa koda ikeno kuge kuma ta Kiambu kwa muhiano nginya ta guku ta kindu 400 ma kindu nona ukona riu una maguta kana no ukabidi wiki atia uthi handu awikara handu mbeca itimo tigagiria kindu nisitikagio kanyamo kanini tondu gwekira maguta mathafu wekira maguta nawe na riu ndatuthine kana kihuthira nginya maguru riu ndugutura uguo ona ni ubataraga karatu ni ubataraga magarurira koguo ondu guthiaga uguo ona mundu mathiete uguo mari maritu kana mari mega koguo tukoragwo tuhorerete atukiara Ngai age tuteithia ini Bwana Morris no nyende ukorwo gitutariria uria thogora wa muturire wa batirite ona inyu ni njui ni muhutitio ni tuonete thogora wa maguta ukiambatira toguo kugite thogora wa thitima mureka atia gutigirira ati ni muiganania mutinabuta andu a wira na biashara no irathii na mbere undu uria tureka kwa ihinda riri ni akorwo o thiini wa financial year na teno ya thirikari andu ni mari kindu gitagwo strategic plan ya mwaka riu mundu ni akoragwo wina matanya ta maugugaga hihi mundu no akorwo akenda kuhingura department ingi handu no akorwo akenda kwararamia nduka yake kana wonjoria-ini wake
uria tureka kwa ihinda riri ni kuthie mundu akagia na kindu twitaga thiini wa biashara aristo preference torio muthenya ungiuga atiriri hihi no wende guthi Mombasa ukaria ranji rucio no ndungia kuria umuthi ranji na sapa so hihi ino ya Mombasa guthie kuria ranji ri it is not very urgent no yeterere uguo niguo tureka he maria turaiga twikenda gikeno no maria mangieterera ri ni tugwika tondu turatanya economy itu ni kwagira uguo niguo tureka kwa ihinda riri because we also want to sustain na ku maintain andu aria tukoragwo tukirutithania nao wira tondu umuthi mandungahota kwira mundu inuka wira no wathira riu twahota gukorwo tukirehe nginya mathina mau ma psychology na ti wega na no tukirutaga wira ucio twitigirite mwathani uhoro uyu ungikorwo ni undu wa tugeni kindu ta thogora wa maguta gukorwo ni wambatirite toguo rauga thitima ikambatira kiki ikambatira no wakorwo gitutariria maundu maria mureka no ngeyuria atiriri murigo uyu wothe ri ugucoka cokerere u murigo uyu wothe kaingi uracokerera consumer tondu riria mutu agia goro ona ithui ni tukuongerera thogora wa mutu nigetha tuhote kuriha rent no njira imwe iria taru ithui tureteithia nayo kugeria ku reduce the cost of operation taru thitima itu ni rakoretwo igithiguru muno no uria turakorirwo tugika and we are in the process tutirikitie turathie adjust system itu tura install solar panels na ni ira reduce cost of electricity to almost 40% from 100 to 40% na nigetha tukihote gukorwo tukionjoria iyo ni njira imwe ni ngatho ngwiciria ni ihinda riega tukorwo tugicoka kuri mucoki nigetha akorwo agitutariria kana onjoria ya ni marakihuthira mutaratara uria wagirire na kana hihi hari njira ingi mangihuthira gutigirira ati ni magikorwo makiganania maundu biashara-ini ciao mucoki. Thank you Roboy. Ya tuthiete kuri mucoki no tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Mwangi nigetha akorwo agituhe uge wa ikaria mwena ucio wigie ndereti itu muthenya wa umuthi. Kamau. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na tauni-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi turi itura-ini ria Kamukunji kana thoko-ini ya Kamukunji kuria tugukorwo tukiaraniria na Beatrice uria ni mwendia wa iratu tauni-ini no ndereti-ini ya guthurima uria riera ria biashara rikihana bururi-ini kwa ihinda na Beatrice kwa ihinda riri biashara ino yaku ya wendia wa iratu ukoretwo kwa ihinda rigana atia no ngiuga kuma riria wambiriirie ri biashara ihana atia? Thank you muno mwiroreri ngoretwo biashara-ini ino ya wendia wa iratu ta mieri 8 na no njuge biashara ti njuru no twina challenges irikuo iria citumaga tuigue ta turahinyiririka ta ire koguo challenges imwe ni toguo uronire thirikari ongerera thogora wa maguta ugakora kindu uragiraga Nairobi na ukareherwo murigo waku na 100 ri thaici wi kindu 200 kana 150 koguo ikabidwo kongerera muguri kindu nihetha wone faida na kwambiriria biashara bururi-ini kwa ihinda riri kurerikana ukorwo kuri no ritu muingi hi no twire ukiambiriria haha ri wambiririe na stock igana atia na ni uhotete kwambatiria stock yaku nginya haria we ureriragiria gukorwo ri stock ndambiriirie ketuge na nini no ndikinyaniirie ikiro haria ingienda na Beatrice tukiambiria hau kabere ni ukunjirite wanakorwo ri biashara-ini ingi ya wendia wa nguo ugiciringithania cieriri hi no twire ni mwaka uriku na mwaka uyu maundu mahana atia niri kwari kwega no njuge kabere nitakurari kwega ukiringithania na mahinda uguo mathiite tondu thaici kwina uritu muingi muno na aguri aria mokaga gutugurira ukaigua ni marateta muno matire na mbeca koguo gabaida gagathie thi muno hihi no tucorere mbica ya gabaita karia uronaga hau kabere uri wendi-ini wa nguo na gabaita karia urona ndagika-ini ino twi nguo-ini ri mundu ni ari na faida njegega tondu maundu matirari maritu no woka riu iratu-ini tweciragia ona nikuo kwina faida nyingi no thaici ukiringithania maundu gakora riu ni undu wa kuongererwo maundu uria mongereirwo kinya maguta na ki wakora uraria karatu faida ya 200 riu uraria kinya 50
Okay, na hari mundu munini uratanya kana muhuri biashara mweru uratanya kwambiriria biashara ri arabatara gukorwo ari na umiriru uriku nigetha gutigirira ga biashara kari ambiriria ri at least ni atindikana nako na kamuteithia we kwiyandika na kwiiga. Okay, umiriru uri ingiuga mundu abati gukorwo naguo biashara-ini ni ati gukorwo uri consistent na kwa gukua ngoro na tareke tukirikiria ri ririo kwaria na ahuri biashara wenzako guku thoko-ini ri uraigwa makiuga riara ria biashara rihana atia to guku Nyeri nginya ona kuria mugiraga indo Nairobi. Onjoria ingi ni mahinyererekete na njira nene tondu gutiri mundu utararira ti mundu utararira uria maundu makoretwo me marito koguo ona aya turutithanagia wira guku mundu ni arainuka atendetio naki na ukaroka muthenya uyu ungi ukaga kwendia koguo tungihoya ko maundu no magagirio ri muturire no utuhuthire. Thank you bono Beatrice Murugi na mundu gwitwo Mucoki na Wambui uguo niguo riera ria wonjoria rihana kaunti-ini ino ya Nyeri dereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Njokie mwaro mwena ucio wa studio. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi nĩ gũtũhe uge wa ikaria mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokereria na Mucoki nĩgetha nake akorwo agĩtwarithia na mbere na ageni ake thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuihinya *860*411# ririkana Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Wagwan riria waigua nyimbo mwakicia gwetwo niki gikukaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na ni waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga pause ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Etocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ turathii na mbere na ndereti ya kwareria uhoro wigie biashara na muno makiria biashara nini kana iria ireyukireria na nicio gicunje kinene kia biashara iria ciothe ikoragwo kuo thiini wa bururi wa Kenya. Wa mbere wa keri nicio inyitiriire andu aria aingi muno makoragwo thiini wa biashara, na wa gatatu hari urehi wa magoti maria monganagio ni ruhonge rwa KRA. Biashara ici nini nicio gicunje kiria kinene kia aria mari thiini wa biashara makoragwo makiriha magoti, no ninge nicio igomeirwo ni moritu maria maingi muno ukirigithania na biashara kana makambuni maria manene thiini wa bururi wa Kenya. Nikio turageria kuona kana tukuona kihone iguru rigi biashara ici nini. Bona mwatha ni hari andu makoragwo makirwo ni mari guoko kwa biashara. Urucio ni koragwo uri wama ati mundu anjiririe biashara ciake itigwaga ni ari guoko kwa biashara. Digucia okay kulikana digucia ni kuri guoko kwa biashara kana kwa biashara na githungu ri ratha mutwe-ini he kindu twitaga riri he kindu twitaga swan effect bata no we bata mai-ini uguo ri no wone uria ithambagira ona ndugicia hari kaundu karathie na mbere ona mai matina ina ithiaga no na guku thi ungionio mbica ya na guku thi uri ireka tumaguru tu iratuhura kaundu tangihota gwika atia kuhura no wone biashara yakwa igitherema kana igacia maundu maria urona ngika wicirie ni guko kwa biashara na maundu macio ni maria urona me mahoreru customer ni iroka biashara yakwa ni iroka wega ni ndahota kwa advertise wega ndahota kwandika aruti a wira na ngamariha. That is only one part ureciria ku nikuo twita ki guoko
kwa biashara no na guku thi ungionio wira uria ndutire kana maundu maria njikaga nigetha wone kaundu kau we urona ugeciria niguo kwa biashara wira wa matiando ingi magikona discipline ya gwika maundu mariku na riria waikara uguo arwa biashara ya mundu weciria niguo kwa biashara ri onawe ungirwo wike uguo reka ri andu aingi meciragia ni kindu kia mbere kiria giukaga ni gukofia riu ni ndona ni araigire kindu kinare kiona ni njige tondu ni arendia ni areka atia no mbica ĩrĩa urona ri ni batana guku iguru no ndurona batana guku thi uria tritaga customer ciakwa ndui uria priceaga product ciakwa ndui uria njiga mathabu makwa ndui uria njaragiria muingi ndui we ni kindu urona ugeciria niguo kwa biashara na thini wa entrepreneurship reke ngwire ri rimwe ni njuga ni kuihuria ni kwega to twana keihuria nyingi ambiriria wira ndari street ni na ngeihuria ndari by the ndari fundi mwega muno wa thimu thimu ici cigioka ndari fundi mwega wa thimu no rimwe ni ndatestirwo ni market kana ni njui horo ari tondu he murata wakwa akiruta wira wa thimu na ningi cienjike atia ndute riu muthenya umwe customer ni agiukire na gathimu akinjira thondekera gathimu gaka na ni kuhoraga akihorete no ugite ni gathuku riu ringi kingira na hau thutha twamba kuruta ihiga ukamba gwa short circuit nigetha onekana ni guthuka kana ni kuhora ihoro ngiona thimu ino ri ona thira ni gucharge no ngicoka na hau mbere ngimira thimu tumoru turithukitie tuingi muno ngiba thuguka uguo undigire 2,000 gukondeka atia ndaguthondekera thina wakire riri thutha wa mathaa meri mundu ni ucio ni acokire akijona 2,000 ici no gwenda unyonie haria uthondekire ikae mukara kunjira ni urutire ri nyonia niko gaka na hari ucenjirie ngimi yakwa yathirire hau Sure wahota kuona mundu akiruta wira weciragia ati niguo ko ena kugwa kundiri na customer ni wira wakwa athirire hau by the way wa guthondeka thimu tondu ndandihire na to no guchaja ndagikite atia no guchaja githondekete thimu yo biashara nyingi niguo ihuana kuikorwo ni ukuhota ku undergo cost ya gukiriti kiria twitaga in business a business system tiga gwiciragia ati maundu mothe uramarora uguo kauga waingira nduka-ini ukona anga haha ni harari na kanyamũ ndĩracurĩtie hau ugakorwo uguo na maitho anga haha ni hakoragwo hahuana ngou nyingĩ uguo ndona hati reke tuthondeke a system kwa mfano wera onoko ni gatuka kanini atia wendagia thwiti ukamenya thwiti muthemba munari riu ndiri to nyendetie ici nyendagia nguo muthemba ici nguo ino hatiri tondu hari waingira system ni urona ino hatiri rather ni endirio kana he haria ithire kana oko ni stock ni uhota ku matrix haria iri tumo turi ni wajagia kuona biashara yenyewe system yaje ku balance kiria kiroka kiria kiho na kiria githiete hindio no wajagia riu kuona biashara yaku ni yaje gugucokeria na ni yaje kuhorera thira kugia no hindio othe kugikorwo ukaga uhumite uratengerio ni products nigetha uige na product ona cigithie ndumenyaga ciathire ri ciendeirio mbeca icio nduraciona nyurona turendia mbeca cia gucokia product ndurona system ni rakwira he handu itaraigwa wega he handu indwaru uguo maundu ma twitaga guoko kwa biashara ri reke tuherie moko-ini tumatware hakiri-ini tuge mundu ucio ri ti moko ma biashara ari ni hakiri cia biashara ali wa mbere ni amenyete money, as I have always said, money is a game na ni amenyete rule wa biashara ni atigite gwiciragia biashara te ikagwo tondu ng'ania nyarahingurire biashara ni atigite gwiciria maundu kuhoera biashara ri no ku replace strategy iri tondu kwi mundu ingiraga uguo kindu kia mbere ni kuhoera biashara akaingira na ti urenda kuga kuhoya ni kuru no mahoya matingi replace strategy korwo ina strategy biashara kucukaga u cikaga cikauma ona ukikaga atia ona ukihoyaga andika muruti wa mbere wa wiro ono kundu kuhota kumwandika permanently ri kutakorwo na mundu ta accountant mundu akuhota gutariria mathabu maku mokaga u magathiu makahana u kaundu kau ni gateithagia mundu riri gukorwo kwanja gwiciria ria biashara ciagirwo gukorwo igicirculate maundu-ini maku muthi ukwina maundu ma artificial intelligence kwa mfano na technology na maundu maria mangi rimwe maundu ma ureira ati ni maguo kwa biashara ri ni mundu raikara uguo akatora na mahinda uria matarie tutingiruta biashara umuthi uria ciaritu kana miaka 50 yakoragwo maundu macio ni mahitukitwo ni mahinda umuthi mundu aretukate tondu ni wathoma ni raheirwo degree ri mundu automatically ugeciria no hote gwika undu fulani I think in my opinion ngicokia kiuria giaku
gutire guoko kwa biashara no ni kuri hakiri cia biashara na hakiri yo ni system backed uria wonaga mbate horerete uguo ri ni wira iraruta na guku thi ona biashara horerete uguo ri ni wira rute kana ni wira irarutirwo na guku tarona thank you mono togu mwatha gitariria biashara cia thikũ ici itihora gotoria acere itu mahuraga biashara maundu ni macenjetie kwa muhiano ni kugite na mitambo ya ukinyanĩria na ni meingi muno makiria no ndu cio riu unyitithanitie andu aria maikaraga mabũrũri-inĩ maria makurite na ithuĩ mabũrũri maria marathi na mbere na gukura na aria megukuma taũni na aria mari kure icagi-inĩ niki mwonjoria munini angika nigetha ahuthire mitambo ya ukinyanĩria kana social media gwikuria we mwene as a person na biashara yake? Okay, kiu ni kiuria kiega muno na ni kiuria nyendete gucokia maita maingi na he kahinda huthire Nyandarua County tondu niyo huthirire riria tuguthikagiriria onjoria ya Nyandarua. I think turi anini ona thaa ici Nyandarua ndimioi na waru kwi waru muingi muno na riu he mundu ringi muikari wa Nyandarua tuge ni areciria kwanjia biashara ya waru. Maita maingi mundu akwamaga haha ukona ndire muremi wa waru, ndire broker wa waru, ndire transporter wa waru gwajia ha na ringi ndire na mbeca. Toke Nairobi ungithie Nairobi ino waru uriagwo waru muingi muno o wathie 100 meters hena handu ngigura chips niguo ciitagwo. So demand ya waru Nairobi ndihuaga all year round. Na andu aya ri maita maingi maguraga waru kwiki tugeta broker for example. Broker oyo ri nake aguraga kwi murimi wa waru. Na niiguaga arimi hindi ciothe makiuga atiriri ndirihagwo wega ni mundu uyu. Nima. Riu ungihuthira mitambo eno ri nduri na mugunda, nduri na rori, nduri na connections ya marikiti, nduri na indo icio ciothe no we na thimu na yo thimu ina bundles no wajie biashara ya waru. Simply by uthie kwi murimi uri urarima waru no arienda guciendia ndugathie riria aragetha kaundu gaka no muhaka ugecirie no kanjie tene tondu hari andu mahitagia ni ati mugaga umuthi ndathie mitambo-ini ngwendia umuthi uguo tiguo guthiaga no muhaka utware mundu uyu urakwirorera mitambo-ini kahora step by step one ni wathondeka mugunda onogo tiwe urathondeka mukurima uyu na ithe twarienda biashara agithondeka ri ugathie ukera andu uniguo turarima waru witu turawikira dawa na riu he andu matarenda irio ciao ciina dawa tuge mutirahuthira dawa murahuthira kina ukonia step by step uria waru ino yarimwo by the time urakinya ni kugetha mitambo-ini o ino noguo ukagia na customer. Mami witu ni murimi na arimaga he hindi arimaga biribiri akirima biribiri agicoka akiona muguri na no ndirikania akinjira ni ukandwara mugunda muthenya muna niguo turagetha ngimuria mami muguri uyu ri uramurutire ku tondu ni anjirite thina uria munene naguo ni ati ndari araona muguri mami witu na ti munini ni retired anjirire ndathire Google koguo niguo nire muguri wake wa product yake koguo mitambo eno it's a very simple tool and it cost yake the few no wajie to muhaka ithuothe twendie irato to muhaka ithuothe twendie nguo no twicirie kaundu kangi na he kindu gitagwo product design ndirauga waru ino ni ya sitagwo shangi na koina ya waru muthemba ungi uguo tiguo ndiramanisha system ino muthuri uyu auga ri uthondeke system yaku around waru ino niguo umenye nie ndirenda kwendia waru kuri andu aria mendagia waru Nairobi niki ingika ungirora steps iria ci hau gatagati he kugetha he go transport he guka kumiwa in fact andu moaga waru magaciendia riu guku Nairobi cienjoe na ciendinagie riu ri wira ni wa waru no urenda kuruta wira portion iriku ucoke uhuthire mitambo niguo uthondeke brand yaku na uimenyerere ti ati wathie mitambo-ini umuthi ukuona wira umuthi ni karugendo na no muhaka uria nduka yaku no muhaka umihingure o muthenya no muhaka uthie mitambo-ini o muthenya rucio tungiukira Inoro twage Inoro TV uthie wiki ngima tutiramuona no ni twathama ni twehera Inoro koguo onawe no muhaka
uthie na wonanie wira uria urenda kuruta na product iria we nayo na uria ukuhuthiria muguri wa product iyo niguo agu trust gwiciria trust nikio kindu kinene muno ungirora biacara nyingi cigwaga hau ha trust oria ugire angoro ndirakurehera thimu ukamicharge ukanjira ni uthondeke no na hau trust ni oyeka atia ina hanini kogo ni wega wimenyerere ungi grow trust through mitambo wira ndungiaga hari kiuria ndenda kumuria inywere ndenda kuiga maoni manyu mundu uranjiririe biacara ri a save a invest kana ajiririe biacara kana oe ngombo kana karuni ajiririe biacara yo bwana mwatha ni gacira kari kukegega kuri kangi wa mbere in the market ri to ni kuri to ndiko wa kahinda ri thina uria wikuo ti thina wa mbeca thina uria wikuo ni kindu kia twitaga financial literacy kana kumenya oguo gucokio hau uguo njue tukumenya mbeca tuge bridge ka gap kana tunyihanyihie kamwanya kau wa ku understand mbeca ni ki mathina maingi urona mekuo matingiri kuo tondu mundu akiingira wira-ine kauge kwa mfano ndirenda gukomba mundu andu aingi tukombaga ni tondu ni uria tureciria twagirirwo ni gwika no tiguo na hiyo na market irenda tutiura twatauko tukiuria loan ni ki loan tondu kwi productive loan ni kule consumer loan ndonete muthenya ungi through one mutandao umwe wa ukombithia mbeca mitandao-ini akenya tukombete 1.4 trillion Kenya shillings ndoraga headline te ngai gwira tha tondu riri 1.4 trillion Kenya shillings na mutambo umwe ti mitambo yothe umwe hakuhe nuthu ya budget ya bururi wa Kenya 1.4 trillion ukanja atiri tondu ucikombire thimu-ini ri ukombire ugekia atia nacio ta imagine 1.4 trillion citaracokia ona ki no ngene 1.4 trillion icio koroci andu tugukombaga tugekio ndu nigetha cicokie ri tamenya ura muturire wa andu ungicenjia tari thorere gwa kwokire what we call democracy maundu mothe mokaga thimu-ini ino na riu financial literacy ngiuga atiriri kana uguo kiuria giaku undu wa mbere ri ona ti kuguthukira kwambiriria undu ona uriku kana gukomba tondu aingi tondu maundu ma thimu nyonari uikaikarite uguo ugatumirwo ka message muno ni mabengi kana financial institutions igakwira riu mucoki riu no qualify ngirigana rimwe majagia na dia dia Paul congratulations riu no qualify riu ngirigana rimwe andu aingi ma interpretaga statement iyo ta mundu arakwira kana arappreciate riu ni uratongire na riu he arenda gutongia makiria no mundu ucio akoragwo onete kamwanya na aragirio gutega ta thamaki akamenya kande no mangai ino yageria kuruma kanyamwa kajikite duana-ini nio mathina make ni maingira tondu waingira hau giterenge-ini kiu ri mwena uyu ungi ni mahona tondu maramenya nduri na ugi omena mena ugi ni mundu o identified ati mucoki emukira uria ena mbia ndoi gucitumira ndikiandari kindu agika nacio ni identify mundu ena mbia ingihuthira niki ngwika reke ndimuhe turi twatuga congratulations riu no qualify ngirigana rimwe korona otabe korona toba guthoma tukere ati ka message kauri ni mundu urakuya wa gutumira na arakuya softly na ndanoka na mucinga arakuya kimeciria tondu ndui no mundu muthomu ri no agirwo kuyuria okay ni ndira qualify for 100,000 no itano ya thimu oyo jajie kudaya nigetha qualify ri mbeca icio ndiroya ngeke atia nacio to ne ndenda guthie kuiga kwa biashara ri niki njui kuhusu biashara ino na nikio wonaga ni turathondeka mbeca na ona twathondeka mbeca na ndu mararihwo mishara andu mahanite tari gathiururi uguo makorotwo magithiunguka ndurauma gathiururi-ini kau tondu githiuruka uguo kaigwa ha hena ka mtandao kaura kate ukahinya ukona mbeca he mundu rangenirie hwa yake njira atiriri kwi hindi akoragwo na mbia muhuko nena ici thimu-ini wira wa makaba akombe gaka thimu ndakaigwe akihutia ici cie muhuko ici ngirio no muhuko reka ikare oha na ici kuriha na interest woi ino ngetara ina daily maintenance mwisho wa mweri urariha ara minimum 7% ucoke ugithi ugo mwaka no wone 7% ungi multiply maita 12 no arona atiriri kabanji kare njigwe ga ndina ngire no muhuko reke njoe twa thimu-ini ari tuo
noguo niguo tureka tiwe wiki neho tukinyite 1.4 trillion shillings uguo ni gukwira ati tibia tutari thina uria twinaguo ni financial literacy ni githomo kiigie mbeca na kwaria ma twarutirie kaundu gaka ni njuga uguo turi ciana ni ndi Sunday school na nginyo muthi niguo njeka igithie handu guo na twana njoyaga kibauo kana cingi 50 tafuta mahali ununue kitu murimu wambagiriria ha tondu wabundithia mundu ucio kwa mfano kana kau kuma kari kanini bia ni cia kurio ono muthi ujuragio ni mundu na warora profile yake ukona mundu ni guka kana mundu muku akorego kwani mwatha pesa ni anini tondu kuma ekana arutirio pesa ni cia kuri ni cio kurio no pesa ti cia kurio cithugukite andu moko-ini mangi cioka moko-ini maku you grow that money you don't eat that money no nginyo muthi niguo tureciria wahingura biashara umuthi umundu ndareuria atiri igithomo kiria ndinakio kuhusu biashara ino ri nigetha biashara yakwa ikurete iri ngiri kana ihane maundu maria ihote kuhe lifestyle iria ndirenda ri nikijagirwo ni gwika andu aingi meciragia ni gucaria location biashara ni location wahingura location biashara ni product iria we ukiendete na ukarehe iratu na nguo iria cia rangi iria wendete thina wambiriria hau ugatiga wakua and very tuikirie hanini kana turikore maturaini matiganite wagerire gu track besha thini wa biashara atia nigetha utigirire atire na bleeding ya besha thini wa biashara yo okay nidenda karugano kwa muno thire is very dangerous do nikaba wethe juga he kindu gitagwo power of broke Rĩrĩa ũtarĩ na mbia ũkoragwo very creative so ambia na creativity ndugetie thirĩ no kũringana na ũrĩa biacara ihana biacara ni kuga ndĩna kĩndũ ũbataire ũndĩhe nĩma na niĩ ngũhe kĩndũ gĩkĩ product kana service kana o kĩrĩa ũrakĩendia so hena money in na hena money out no o ici mbeca ũrĩa ciraingĩra na ũrĩa cirauma rĩ citiumaga ũndũ ũmwe he andũ mendagia ũmũthĩ makarĩhwo rũciũ kana end of the month he mũndũ ũgũraga kuma kũrĩ we na arenda ũmũrĩhe ũmũthĩ na ciaku ũkarĩhwo mweri wathira rĩu nona hena delay he kĩndũ gĩtagwo cash flow na cash flow yaku no mũhaka ũmĩmenyerere mũno harĩa kwamaga nĩ atĩ ndũraheo credit kindu gitagwo credit ukigura indo na thirĩ rĩngĩ ũkarĩha in 30 days na we ndũraheana ũrarĩhwo ũmũthĩ rĩu nona cash flow yaku automatically ni improve koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩrora mbeca iria wendia take how long kũrĩhwo na we wagũra take how long kũrĩha na indo ici ũrendia rĩ tondu icio nĩ mbia hau ngwĩciria hau nĩ andũ makwamaga mũno indo icio ũrendia rĩ tuge ndĩrendia maĩ kana ndĩna nduka ta mũthuri ũrĩa wĩna nduka wagũra indo rĩ waciga nduka-inĩ rĩ icio nĩ mbeca wĩigĩte wetereire mũgũri agoka agũre nĩ wega mũno ũgathima indo ici rĩ nĩ kĩrĩkũ tondu mũndũ ndakĩendagia kĩndũ kĩmwe korwo nĩ indo ciganona nĩ kĩrĩkũ kĩragũrwo na ihenya tondu kiu kirahurwo na ihenya ri no mwaka ugitie manani nikio kira convert stock yaku into beer kogo no mwaka orore thikũ iria uratake kuriha thikũ iria uratake kurihwo na thikũ iria stock ino iratake igiga convert to cash mathabu macio mangĩ kurigithia reke ngwire wikoraga handu no wone biacara na manama ina customer andu maraingira na makagura indo kuma dukeyo kana kuma biacara iyo ti wira matari no mwene dukeyo ehari ha mathire-ini tondu thiko icio ciaga ku balance wikoraga karima na ndukonaga riu gaka gakoke very dangerous wingira karima utekuona ugekora wikuria rungu ko no muhaka umenye cash flow yaku ihana atia no ukorwo na revenue very good revenue agro cash flow yaku irathie towards the negative ugwikora irima-ini macio nimo mathabu ingiuga wimenyerere namo muno haha hangi ha kunyitirira biacara na source ya nja ya mbeca ndina ka biacara no ndirona haha maundu ni mathie wega hihi ngoya kamucara ngaikia biacara-ini yo kana ngoya mbeca from outside the business ngogerera hau hau naho wagarire kureka inyitirire kana ukumenya atia niri ugu pump mbeca into biacara yo kana ni ureke ithie irikie rugendo rwa ni getho menye kana ni ra succeed kana ni kugwe
gosi jugaga numbers don't lie na nikio jugire emotion na logic she very separate ugerora numbers ciaku utekwihenia utekwihenia wire oma ici ni cio namba ciakwa cihana ũũ na ngoro ringi ni ciraguchanganya wethe an accountant for example no aguteithie muno urore data yaku numbers don't lie ni gukwira hari orathie maundu maya ma cash flow namba ciaku ni cigukwira uitirire bia na biashara yaku ikinyite hana he andu aingi muno especially andu aria mandikitwo majagia biashara kega muno kuga so he andu aingi marajia biashara niguo monekanage ni wana biashara no warora uria biashara iraran araruta mushara haha akawikia karima-ini gaka nduramenya kana ni uraiyo stock no ni stock ya how long it takes to convert money no waiyo ni uguo icio ni ciorira ni uraiyo ndura concentrate kumenya revenue yaku kana ni ira grow aruti awira aku makuonaga once twice a month tondu ni we mwene wira to muhaka ukirute wira ukoragwo wi undu ugwati muno no muhaka wikare biashara-ini yaku no meige hakuhi muno na ndukajie biashara niguo wiragia andu ina biashara biashara yendaga a lot of commitment tia bethe tikawira kahuthu ungiona ndurahota kumifacirira na muthiri we ni athomithanagia muno horo wa investment muhurire thimu mwire atiriri ni biashara ndirona te ndingihota no ingikuria mbeca cia kwatia we don't all have to be business owners. Thank you. Gete nigetha ona yehote gukorwo ikiaramia no kwa hinda itu kwamba tuikirie ehiti guikire tuguikiria gugutwara mukiro uri ungi wa studio Wambui atindike niwe tuguikiria nake wona twacokereria mukiro uri ungi Wambui Negatho Muriuki wa Muchoki no ona mbere ya tuthite na mbere na ndereti ndenda tuthie kuria mwena wa Mombatha tuko tukinyitania na mwandiki witu wa mohoro Francis Madi agituhe uge wa aikari a mwena ucio Madi. Thengio na ngatho nyingi ni ndirakonyita na njira njega ndi guku mwena wa gicwa-ini kaunti ya Mombatha na ni ati kwa ihinda riri ndugamite miena ya Karama guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Nyali na kuria tugwithie na mbere na ndereti ya muthenya umuthi nigetha tukiaranirie na eri atatu magitwire thengio wa gukorwo wonjoria turakiona ni urituhite o marakihota guikorwo atia makiginya na thiini wa wonjoria kana magikoretwo makihana atia thiini wa kwirugamia hari wonjoria wao turakiona andu aingi ni makihingite no riu thiini wa turakiaria nao magitwire na makoretwo magithie na mbere atia. Yes, hamaritwa njitagwo Anthony Mwaura na tukoragwo guku Mombatha maundu ma wonjoria especially Mombatha ni matutwarite uru tondu ona andu aingi ni mahingire mawira thiko ici uria kurathi mundu ni muhuko araria tondu wira ni muthuku ona ara mara survive tiku ati ni profit mara make ni hathara maratarwo muthenya kuringana na maicora mahana tau mbeca iria turaguraga nguo urakora cithiete double nginya maita matatu na customer awendagiria no aria koguo ndungihota kumira ni wongerera maita matatu bei iro ramendagiria koguo ungorora koguo na thaici ona ungorora nginya kumirigo irahingurwo andu othe ni hathara maratara wira ni wathirire andu ni mahingire nduka ciao na makiinuka tugutire kindu marathoreka gutire profit marona nie nyendagia nguo na ungorora thaici uri andu ni ngundaiga ta nguo mbeca iria turaguraga mbiro yongerirwo maita matatu no customer ndungihota kumongerera bei maita matatu riu gakora bei we ni wongereirwo uragura no ndugota kwenderia andu aria urenderia nguo zaidi ya maita matatu ni wakora maundu ni mathukite kabisa. Kwa majina naitwa Jonathan Kangere Kiema. Mimi ni mfanyabiashara. Kabla kuwa mfanyabiashara mimi nilikuwa mechanic kwa muda mrefu. Mechanic ikawa haiendi, nikarudi nikawa driver. Udriver ikawa ile pesa kazi kupata ni ngumu. Nikaingia katika biashara. Mimi ni mfanyabiashara wa nyama. Sasa saa hii kabla ya hii serikali kuingia tulikuwa tunaweza chinja, manake huwa mimi naenda kichinjioni. Nachukua kama matumbo, vichwa, marondo, vichwa mbuzi. Nilikuwa nikibeba kama vichwa ng'ombe kama 20 na marondo ya ng'ombe na matumbo. Lakini kufikia saa hii tangu hii serikali ingie mamlakani
Saa hii hata mimi nafunga hiyo kazi. Manake kwa siku naweza pata vichwa vitatu vya ng'ombe. Vichwa vitatu vya ng'ombe na familia. Na watoto wako shule. Sasa nikifanya hiyo biashara napata kama less than 1,000. 1,000 niko town, nalipa nyumba, nafanya nini na watu watakakula. Kwa hivyo biashara imeenda chini kabisa. Sio mimi peke yangu, manake kila mahali na wale wote tunafanya kazi, kila watu wameendelea kufunga. Kitu ambao ningeweza kusema, biashara imeenda chini kila mahali hapa Mombasa, eneo la Mombasa na Kenya nzima. Magari saa hii hata wameongeza fare. Mtu saa hii alikuwa anaenda nyumbani kama mara moja kwa mwezi hawezi enda. Inabidi ajipange kama mwezi mzima. Thegio na ngugiciria no akiiguira kuma kuri o makiuga ne magutikoretwo gwikuhuthu na marakiria kiria kingi makiri nakio kiria magikoretwo makiigeire kiu nikio makoretwo makiria no makiuga ati makirio na matanya ati maundu magiya kwa kiagairira thiini wa matuko mokite ndire na mangi gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwegera ndukahetuke mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *282#. Agiko kwanza agiko mutumia tuya history ya mutumia. Yes. Uria koretwo hana agiko ni hindi ya mbere ri twagirwo no kuria kana ni akorwo na thina wa kubreed tari wa gitemwo kana ringi kana anything kana nose bleeding mundu ni ukwira ni njikara uguo nga nose bleed. Nangĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũnginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩkacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigue ngĩrũya tukaigue karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ ngathire kũ. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho.
Andũ atatũ nĩ makuĩte mwena wa Satellite Dagoretti makĩgeria gũthingũra irima rĩa gĩko. Thirikari kũgũra mũcere ngũnia 60,000 ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ Mwea. Na ũrugarĩ mũkĩrũku kũgũmĩra mabũrũri ma Rũraya na kũraga andũ 1,300. Ni twacokereria tuthii na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi kuria turamurika ciĩgiĩ wonjoria na uria maundu makoretwo mahana mwena-inĩ ucio wa wonjoria moritu maria marikuo no na tumenye ni gĩkĩ kĩrahe wonjoria mwĩhoko na tukambĩrĩria nawe John na no nyende hiyo tukutariria hau kabere twanaigua kundu andu nduthi makionania uria mahotete kugacira biashara-inĩ yao no makonania kundu nginya maigithĩtie magaka nginya nyumba makaguranĩrwo na mĩgũnda na no nyende hiyo twire atiriri uria maundu maikaire tha icire ni raithi gukorwo riu ni muranyitana gwĩka undu toyo kuri na andu maratigwo thutha ni tondu wa gukorwo ati gutire na mbeca icio irathiũrũrũka. Thank you boy thaiciti kuhuthu to ni kuritu ungika tofauti na income ya korogwo ya teneri niko andu ni maigithagia thĩinĩ wa sacco na makaiga bia cio na njĩra ibatie no kwa ndagĩka ĩno gũtirĩ na circulation ya bia tondu na mũndũ ona andũ makona group-inĩ aũndũ nĩ maretenga mũgũo tũtikwenda ũndũ ũrĩkũ kwenda ũndũ ũyũ tondu nĩ maritũhirwo nĩ mũtũrĩre koguo na thaa ici he mũndũ wĩna family mũndũ cirahota gwĩkũria nginya ta bia arona nginya ila mapato ambayo anapata ndarona so ugaikara nginya mundu wa nduthi mwenyewe ndaritohirwo nginya na muturire nyakinyite muico ka give up kauga ru ndakĩhota gwĩka atia gabereri andũ mathia nginya kona kwari na bia nyingĩ atĩ nĩ mathia nginya mũndũ mũrakagũra kamũgũnda ta Juja mukaguranĩra mugakanĩra atĩ hihi nĩ ũkota kuga ndarĩ na handũ ndeke da onire na bire kuna sako ĩrĩkũ nĩ kũndũ ma benefit na ũndũ ũcio no kwa ndagĩka ĩno nginya maraingĩra nginya thaa nduthi nĩ kũritũ thaa ici ti kũwega na nĩ kũnyitanĩte na ndikona hũrũka handũ gũkũrekania tondũ nĩ kũritũhire biacara nĩ ritũhire mũndũ na family hena mũkombori ta ũcio ithe ũkorwo mũndũ na ciana ta ithatũ mũndũ ũcio ndangĩona kaũndũ karaka atĩa karaingĩria bia kakamũteithĩrĩria thĩinĩ wa family yake guoko kũmwe kwa mũhiano mũndũ na mũtumia nena ciana hau na nĩ ũtegemeirwo gwake nĩ ũgarathiĩ ũguo ũkaritũha haya tuingire horo wa ngina NHF ni yahingirwo tondu wa ciana ta icio citũ thaa ici kwa thaa ici nĩ kũritũ tondu wa mbere ndũngĩhota gwĩka ũndũ tondu ũigithĩtie kĩndũ kĩrĩkũ tuingire cate no mũcite nginya ona wathi nginya ta kũrĩa ndĩraruta wĩra ndĩraruta haya mũcite nginya ndondu thitacio aingĩ gwĩna wĩra mũndũ arĩhe ndarĩ ũkũra ũngĩnjĩra thiĩ ngarĩhe thaa ici na ndĩ mũhũtu koguo nĩ kũritũ na ti kũhũthũ nĩ tũgĩrwo tũrore na thirikari tũrorere maũndũ marĩkũ maũndũ maya tũhote gwĩkũria ona mũndũ wa nduthi ũngĩ ena gathĩ tũkota gũkũrania nĩ njuga hau gabere andauga atĩ mũndũ nĩ eteithie harĩa kũhota we mwenyewe nĩ kũhota gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ wake yes nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sacrifice na andũ aingĩ nĩ wonaga makĩrutĩra mũno we no uge he undu he njĩra ĩmwe wĩheanĩte mũno wĩra-inĩ waku o ũkĩgeria tu gũtigĩrĩra atĩ ndũnagwa nĩ ngeragia tondu wa mbere nĩ ũngeragia ta rĩu kwa mũhiano ũngĩkaga biacara tawe nĩ ngũhota gũkinyĩra we ndigate wĩra ũrĩkũ ũcio kĩnjuge kwa mũhiano he kambuni ta Gorishe Bora nĩ manjĩtire ngĩona andũ acio mambĩte makani request na Bolt na ngĩmera niĩ thaa ici kwa thaa ici ndenda mũheaga wĩra mutika request heaga wĩra niĩ ngoka gĩka atĩa o handũ ha kũhũthĩra app na andũ acio nĩ makorirwo na trust nani twa thaa ici tondũ nĩ manjĩtagĩra nginya wĩra mendagia mĩtu ngatũra nginya mĩtu Ruiru kona andũ acio hwainĩ ndoka nĩ tũreka mathabu mangona kĩndũ gĩakwa kana hihi makarĩra Saturday na gĩguo ngoro yakwa ĩkenete mũno no tũtingĩrĩire hena mũndũ ũngĩ ũrangaria gwĩka ũndũ ta kau ndangĩhota tondũ
mundu ni nakwira thukumite ciringi 200 mundu ucio yarari araji aji ni ciringi 100 aya mundu ucio ndithindikirite maguta ukumwira ambiririe gwika maundu mangi githiro ndia kurutuhirwo nikona ginya andu ingi matie ginya na atumia marate gukinya handu mundu akagiva na muturire no tikwenda gwake ni ndi thia ngoigua mateta ma andu wanduthi ginya mundu ni raita maithori maundu maria aragerera tondu auka kura ni ginyite ginya muico hinya rwete ginya gatuthi karoni auka gagatahu tondu muzi ni agire ginya bia ciake cia kuriha ginya nduthi teyo koguo nduthi mageragira challenges nyingi muno no tukuhe Ngai amateithie mone gabere no ndungi uri Ngai angimateithie meke no ndu ucio ngamagite bate magutire gutire ko ndaika guti ucio ngi gutire ndu ucio magiveka ta gutire no yagite hope yake ya ndu ginya ndu cia arekaga ndari na guo thaici akaga hope ya muturie thina wa ndu boda boda kwina ginya ndu mena degree icio mukugaga haha kuna ndu mekite masters grade kuguo kuna kuguo ari mwarimu kona mundu aikaro wa kwira ndafutiro kinya kwa ndakoragwo akona ka hope gano wega tuthio na kona ta cigita 200 akona ati eto na muturira wake ni ngatho na tondu twahota gukorwo tutegucoka hari were no nyende hihi ugitwire ciugo ciaku cia muthia mbere ya njukite kuri Morris mbere ndo gucokia ngatho ntondu wa studio no yo kinyaniria Inoro niguo Ngai wa mwaro murathima thank you na mweke wega thank you tondu gukinya haha tikio gya kwa hinya wakwa ni hinya wa Ngai guho muture na wendo ucio na gutunyitirira muna tukinyirira niguo tukohota kuhunjia ndumiriri ino igakinyira ingi na niguo kuga andu a boda boda kirigiti marathimo ntari wa kunyitirira na gukorwo mari hamwe nani tondu matire madidika na ngeithia andu othe meitura ruri ria faina mwaura uraruga governor ku Kiambu tondu nake ni wanyitagirira ni ngatho muno thengi muno ona kuga kugeithio na maito haria Kiambu thoko gatiri thengi muno Ngai amurathime muno tondu ni anderete na family yothe ya Kariuki wa Gituku asante na aposo KK haria Gathanga aya Ngai amurathime muno ngiuka kuri Morris ri no nyende hiyo tutaririe kana ukorwo gitwira atiriri nituigwa huri biacara aingi muno magitariria mathina na kuria maturaine magitariria mathina maria makoretwo magigerera na nona uritu uri urikuo gukora ati mundu nie kunyitirira biacara ne korwo ikirugama no kaigwo nange marauga makiruta biacara marakorwo magietha kindu kia muthenya ucio metereire rucio rukererera wita mahuri biacara we ni uri urakinya handu kahana togikua ngoro uno kerira ni biacara iri uraruta kona tongitiganiria keria kiu ni kiega muno wa boy undu ucio no ama biacara ni nditu kwaria ma na iraritoha ni gukorwo ati ginya borrowing capacity ate haria taru ngithie okutene ni gwakoragwo na njira ungithie he mundu wendagie indo product iria wendagia akunengere na thire unine ta mweri umwe ucoke urihe borrowing power affordable credit gutire thiko ici tondu na mundu uri ungikuhe credit akuheaga thiko 7 ukarigwo kana gukorwo wonjorithia no mucokerie uguo biacara ni irarituha muno na mundu agakinyirwo ni handu ukarigwo ni uhinge ka ni wiki atia tondu apart from that ndakwira horo wa magoti ni maingihite muno mange ginya mundu ataramenya ni mariku for example tari gwitu ukoraga thirikari ni yoka ni renda gugu tax mwena wa NSSF which is okay ugacoka ugoka ugakora on the same line kwina andu meitaga Ministry of Labor ni magukora na ono marenda igoti ukonona sometimes thirikari ni ta ku duplicate ona magoti maerenda guturehera so ni no jorie thirikari ikorwo na magoti reasonable ituthondekere good working environment ona magithondeke infrastructures ni tuona kundu kuingi ringi ona ringi ukone ta murimi akiria kumiria urimi wake kundu kungi gutire bara na makiria ona riria gwathuka na no marari haigoti reke thirikari nayo twari haigoti icoke nayo ituthondekere a working environment enabling one iria iguteithia muhuri wa biashara akorwo akiruta biashara
itekumwe stress. Aha, ngatho cia mwanya muno na tondu nawe ni njui tutigushoka kuri we ringi hihi no nyende ugikorwo kira muhuri biashara o kaundu kangi mwikira ngoro kangi muhe mwihoko wa kwaga gutiganiria na mathie na mbere. Uria ngwira mwonjorithia kana muhuri wa biashara ni ndimwire ati Ngai riria heana mweke hingo ciothe mweke ucio ni tuhuthirage tugathoma wi mwega kana wi muru nigetha rucio tutigacokera mahitia maria turekite ira tugakoragwo tugithoma every day. Let us make it an opportunity to learn. Tugathoma kaundu kageni gaga tu guide tutikae gucokera mistake ira turamekire ira na mundu akorwo ena business idea no a consult the expert. Hihi wa hota guthio consult muthuri to ria gutiraga he is a consultant wigie biashara na no wega ningi ukakiroraga market ndungikora andu othe marithitie matumbe nawe wanjiririe kurithia nguku mundu ria ndaga kurora market uria hana nigetha ndagakirute besa ciake kana thia kombe besa ciake cioke itonyerere na atuika wa kuhara. Ngatho cia mwanya muno na nitwakena muno na nitondu wa gwitikira guka guku ucio ni Morris Kimani na no tuma na John Wambui kana John Wambui aria oni onjoria na megututeithagiriria gukorwo tugitaukwo makiria cigi uria onjoria marathie na mbere na gwikana nigetha magitigiriria ati ithabu ria uria wonjoria ni ria korwo rikiganana na biashara cia itana korwo ikihocerera thengia wa mathina maingi maria aingi o maragikorwo magitariria maragicemania namo ona gwitika ni magikorwo magitwira hari ona mwihoko utigaririire matiri hindi megukwa ngoro kwa ihinda riri gucokia mwena uria ungi uri mucoki nigetha nake akorwo agituhingira ndereti to muthenya wa umuthi. Thengi muno wa Mbui na ithuĩ tũgĩcokereria mũkĩra ũyũ wa studio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie itĩna ritũ rĩa mũthia. Bona Mwatha ndenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũigithia. Tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũigithia andũ aingĩ meciragia ũigithia nĩ mũndũ kĩũmbe. Mundu angĩanjĩrĩria biashara ikinya handu ihingie matanya maria hihi onete endaga akĩanjĩrĩria biashara ĩyo rĩ nĩkĩ biashara ĩyo ĩngĩka kana mundu angĩigithia atia kũhĩtũkĩra biashara yake? Thank you muno. Wa mbere no njende kuga atiriri biashara nyingĩ twĩ nacio rĩ actually ni jobs tu job na kĩkũngu ate it's just a job ni wĩra urawita biashara ureharania na biashara na gutikire kindu kiega tondu to muhaka uge no wambiria biashara umithame ate uge ru no wanjia kuigithia hari na njira igiri no ukurie biashara yaku from a business to a system uge biashara no dak ona iria wanona nene ona inoro ndiambiririe iri ugo eigana kwi hindi njui yambire kare kaundu kanini gagithii gagikuraga iri system na no ikinye handu tuge atiriri tukerie horo wa business muno niroraga meciria mothe ideas network concentrated around the founder or the founders kana andu aria mambiririe biashara iyo no system ni yumaga hau ikanjeru gutamburuka na gutikundu ndiri na limitation kana ndiri na mihaka. Let me give you an example. Kumfano hindi andu aria twana mberia to niju twana no gwera no njuge oguo ri hindi ria twana na biashara kumfano ni cia hingirwo a supermarket ta na kupati na iria igiri the fact remain those who are businesses concentrated around the founders. Nakumat not Nakumat task is the same around the founders yaku founder kwa network yake uge wake intelligence yake igathirira hau compare na company ta uchumi no itoire na tikuwa nira gwikundukira ruta wira tondu ni yakurite from a business to a system itarafatara mwambiriria wayo akorwe muoyo kana ikorwe hau nigetha ithie na mbere ugo no wagiro kuria kiuria kia mbere do you want you to remain as a business kana ikure as a system? The other thing is biashara ici wonaga ni hari biashara iri ikufata biashara or business ifataraga ukoro wiho nigetha irute wira no wagiro gukorwo gwiciria atiri ukuruta wira ucio ginya ri kana ginya ihinda ririku wira atiri no invest kana no nyonjoririe biashara yakwa hari system iria njui ndirafatara nie ngorwo ndikuo kana ndiho no ni rathondeka mbeca utuku na muthenya tondu ona ko ni biashara yaku no uri koma no uri noga no uri rwara no uri enda kuhuruka ona muthia ri no ugakua no ndwagirwo gukorwo muthenya uria wakua nayo mbere ya biashara yaku igakorwo hau no wagirwo kwira atiriri ingionjorithia ri ndironjorithia kindu kigatura kungira
mede na mede tondu kwi biashara umuthi tu asira celebrity miaka 200 ne njiriria acio nimekire atia ne mathire so njira no njire mwirore ndi mwiri atiriri guti kindu kiega ta iria urathondeka bia ciaku at least uga part of your income around or roughly 20% ya bia ciaku ri invest that money hari a system ira generate beca icio passively riria witoro riria utariho ona riria ukaigwa tu ndukwenda kuruta wira ringi kana waku riu nduri wira ringi uraruta ati biashara ni gakorwo ikiruta wira utuku na muthenya iyo niyo security ngiuga twakura aidha tukurie biashara cithu to a system kana tuwe at least 20% of our income tuonjorithie hari system iria tuwe ciekuo hena makambuni maingi listed at Nairobi Securities Exchange hari ungiigirira share kana ungigura share kana ugure thini uigithie thini wa system uyo iture na wina ma onere gakoro te guthondeka mbeca utekuhota gwikira onere wi murawe kana uthiete holiday no urathondeka ki mbeca for me that is exactly what I would want to say. Asante. An tukirikiria mundu agereire kumenya ri riria egutigana na biashara tige kungangana nayo maybe no cokanirio kiore kiu na niri umenyaga biashara yaku ni ino gima mwega wa mwiri kiu ni kiuria kiega muno thengio Muriuki igikwira biashara iria ngeretie ngahinga ma ni nyingi gukira iria citheremete no igicokia maitho na thutha ndeyurie by the way ri niki giakinyire handu ngiuna niki kianyonirie that it's time to just let go. To be honest, diari na oge wa kuigana. Kogo nie ndakinyire handu ni uri wakinya riu ugakinya muthia ugeretie maundu mothe gutiri undu ureke gutiri undu niremete riu kuga haya tukigeria undu ungi but thaici ungijuria na ngicokia maitho na thutha na andu aria ndutite andu a biashara aria ndutite na wira thaici gutiri biashara itengemanaga o rimwe unless ni kindu ta political kana kindu ta covid which is rare but biashara igiuka guthira ithiaga kahora na wita mwene biashara ni ui nikuo hau ni hororete na maita maingi andu matiethaga mundu wa kumateithiriria kahinda-ini kau to be honest mundu uria uratwarithia uria wigite biashara ri twaririe horo wa kaundu kau ka logic na emotion emotion will get in the way because we are human kogo ni wega wethe mutaaramu uria understandaga business niguo okay arore kaundu kau we ndari na emotion attachment akwire ino hinga kana geria unanona na ndukamwitiriria maundu mehite tondu gutiri switch ati mundu athiaga switch on and off nige ku need time ona implementation ya maundu maria egugufundithia kogo he kaundu njugaga ukianjia biashara it's important ukorwo na mentor mundu urutite biashara mundu ura understand maundu maria ringi we otoi tondu kianjia biashara we niwe marketer we niwe accountant we niwe maundu mothe na maita maingi you're not skilled at all of those things so find an expert first before uge ne daikia moko na iguru second 10 umana kaundu ka muthia no mugore platform ciothe ni ngoragwo ndi TikTok kana Instagram as Ann Muhia na ni ndi YouTube Unprepared to Entrepreneur. Asante sana. Thank you. Bwana mwatha umana kaundu ka muthia no njenda kwira mwiroreri guti kindu kiega ta gucaria mwatha wa Njoroge ng'enda-ini ciothe cia wonjoria ni ndi mundu uria mutarani wi nguthi pio bururi wa Kenya. Thank you muno na ningi guku ni kuo kuria kuo kwa Inoro TV tukorehagira maundu maria mothe marahutana na muturire waku kumote ti uthii wa na mbere ugima wa mwiri urimi wonjoria biashara uigithia mothe mari guku na hu ni tukurikiria tafarira ito ya uga waku nigetha tugotiga moko-ini mega ma Ikua Waboshi thiini wa mohoro ma Inoro miaraho ni nditago Muriuki wa Mucoki wiki mukiro uria ungi wa studio nigetha Wambui nake akugire uhoro Ikua aranjira gukinyaga wa keri akagucia giti tondu ni umwe wa aria marakire na matanya 2026 nimegwikorwo makiambiriria biashara no 2026 iri gatagati ni kuga ati well hari ona ihinda Ikua
nä tå atä gä thomo kä rä a å ragä korwo gä thoma må thenya wa kerä nä gä gå teithia na njä ra ä mwe kanenge na ithä hau nä ho tå gå korwo tå gä kä rä ra gaturumo ndereti itå må thenya wa å mwethä ngatho cia mwanya må no nä tondå wa gå twarana na ithuä kuma rä rä a twambä rä irie nginyagia rä u cirorete thaa 7 ngakå ririkania wä wa bata makä ria nä njä tagwo wa mbå wa må caria wä wa bata tindie thayo. na gĩkorwo nĩ hĩndĩ ya mbere rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũria kana nĩ akorwo na thĩna wa kũbreed tarĩu angĩtemwo